Nĩtũreka igongona rĩa kũragira mbunge ĩno nyũngũ. Mũmbunge wothe wathurire yes finance bill. Na mũmbunge wothe ũraikirie kura Rigathĩ wa Gachagua akone thĩna. Nĩtũreka igongona rĩa kũmaruma. Nĩ mĩkora ĩno ĩtarenda nginya kuonekana ĩgĩtetera maũndũ maitũ nĩguo ĩkenie mũthamaki wa Rumbwa kũrĩa. Iyo nĩyo ruete tũngĩkĩhoka. So there is no doubt, it is very clear in our mind. For as long as Uhuru wa Kenyatta nĩaritaire siasa, Rigathĩ wa Gachagua federa yake nĩyo igũrũ na nĩwe thaici wĩna mũthĩgi wa gũtongoria tũtarũrĩrĩ. Either thirikari-inĩ kana thirikari-inĩ. Ithuĩ tũtirenda kũmenya bata ĩmwe. Mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro angĩũkaige rĩu nĩyo mwerekera tũkũgerana rĩngĩ. Ndĩndĩ Nyoro onake thaici tũtingĩmwĩhoka. Hĩndĩ ĩrĩa tũramũbatarĩte mũno arie nĩarakirire ndanaria. Kira kiratũma ngene mũno Joe Biden gũthiĩ. Ũndũ ũrĩa mũnene biũ President William Ruto ekirwo etwo kũrĩa. No gatia heirwo ga Joe Biden ikarire aho kĩhũro mbica hau guo. Ya die nĩ ta ũrĩa onaga kĩrĩa onaga kũrĩa andũ mangĩthiĩ kũrĩa City Park makĩhe nũgũ marigũ kahũrwo mbica ũkĩhe kanũgũ marigũ ũkĩendia guoya kũrĩa uma kũhurũkĩte. Athire kĩneo gatĩ ka Joe Biden agĩikarĩra ahũre mbica akĩhũrwo mbica hau athekete mũno. Joe Biden akarora akona rĩu ngoro yake rĩu mũno ndikano anyita. Tuma au pokea mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha. Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera ori no muthuri nyonge tukite haha o kama kawaida nigetha tukorwo tukinora na maundu maria marathi na mbere bururi-ini witu wa Kenya megie kiuteti megie economy na uria maundu mothe marakigarira. Nikio twi haha o kama kawaida na waheshimiwa na mundu kigene ta Kikuyu Star ni haha nigetha tukorwo tukiarĩria maundu macio na ni muratukenia muno ni uria murathi na mbere kumukiendaga show ino itu na muthie na mbere hau oguo na gikorwo wi mugeni ni hindi wakinya guku nduri wako ringi ukirorera show ino kana ukorwo wiroragĩra na nduri wa subscribe no ngikuhe na gitio utuike wa subscribe nigetha hindi ciothe tugikira video ugakorwo wi wa mbere kumionera na ugakorwo wi mundu urakorwo ukimenya bururi wao uri urathi na mbere wina kuja bururi wi guku bururi-ini wa Kenya ni wega gufuata tabarĩra teno ina andu mohigireire kiuteti nigetha ugakorwo ukimenya maundu maria marathi na mbere bururi-ini witu wa Kenya na nginya nja wa bururi to muthe tukorwo tukirĩrĩria maundu ma nja wa bururi nĩwakiona ni kurakena imbuthirano ciragĩkorwo ikihanika kuria mwena wa America na kũragĩkorwo na mundu na rĩngĩ mundu ũrĩa ũtarakĩendekithagio mũingĩ wanja wa bururi ũcio nĩ ũragĩkorwo agĩkĩhetũka. Nyambe njikĩrie mundu mũruna wakwa DPP akĩambia akĩmũgeithie na nyambe ndĩkĩmũonie njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV na nĩ egũgĩtwĩra tũkĩrĩ na mundu kĩgene ta Jefasi harĩa thutha wa kamera. Yes. So ngatho cia mwanya erori aitũ othe ngakĩmũnyita ũgeni ũrĩngĩ no tũrĩa mwagĩkĩigo nĩ mũgĩtũkenetie mũno tondũ nĩ mũgĩthiĩte na mbere gũkorwo mũgĩkĩendete show ĩno itũ na tũtagũte mahinda njambe ndĩmũririkanie ũhoro wĩgiĩ Joe Parcels. Rĩu we ũkĩrĩ hau ũguo ũkĩrĩ na chance kega ga gũgĩkorwo ũgĩtũma mũrigo waku guothe bũrũri-inĩ to nginya rĩu ũgĩkorwo kiuma haha ũgatwara mũrigo taũni atĩ nĩguo ũgĩkorwo ũgĩkinyĩra ũrĩa ũrakĩenda agĩkorwo akĩwamũkĩra nĩ tondũ hakĩrĩ na app yũĩkaine ta Joe Parcels. App ĩno rĩ ĩragũteithia atĩ no ũtũme mũrigo waku kũrĩa guothe ũragĩkĩenda na ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ app ĩno atĩ no ũhote nginya gũgĩkorwo ũgĩtrack mũrigo ũyũ ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere kaira ũgĩkinyĩirie ũrĩa ũragĩkorwo ũgĩtũmĩra. Ũngĩenda gũgĩkorwo ũkĩ-download app ĩno rĩ ũgũthiĩ harĩa mwena wa Google Play Store ũgĩkorwo ũkĩ-download app ya Joe Parcels na oho ngũririkanie thĩinĩ wa app ĩno makĩrĩ na services ta cia heart services o hamwe na ambulance. Koguo rĩrĩa wagĩkorwo ũkĩrwara ũtukũ kana nĩ mũrakĩbatara services cia heart
thiini wa app ino no ngikorwo ukigwatira services icio ciothe tugithie na mbere ande yake ndangorwo nginyita ageni aitu ugeni guku thiini wa show itu na by the way thaisi ti ageni riu ni matuikite enyeji riu ona ndiratinda ngima introduce tukunjia na muheshimiwa kijana msafi wambe ugeithia andu aya na ukimere ukihana atia. Yes, ndi na uru kuma kweregana andu a ruriri rwitũ rwa bũrũri wa Gema mwathani ni amenyereire ndina thaũ mũingĩ mũno na maretwa ndirĩ ndĩracenjia no ni Isaac Mugai kijana msafi chairman wa Gema Young Leaders Movement na nĩ ithuĩ njamba iria itetagĩra rũrĩrĩ rwitũ rwa bũrũri wa Gema na tumatetagĩra tutegwĩtigĩra tondũ korwo maithe maitũ nĩ metigĩrire hĩndĩ ya mũthũngũ ona ũmũthĩ ũtũngĩtũire twĩ ngombo no nĩ tondũ wa camba na ũrũme nĩkĩo twagĩire na bũrũri ũguo na ithuĩ roho ũcio nĩguo ũrathamaka thĩinĩ witũ na twĩyumĩrĩtie tutegwĩtigĩra na no nginya tũkaria ma tutekũhithĩrĩra. Yes, so thank you very much. Twena mheshimiwa ũngĩ oĩkaine ta KK mwenye kana Kiarie Kenneth kwĩrwo atĩa baba gũtirĩ na kaũru kenjoe kamweke gaka ngorwo ngĩgeithia mwĩroreri na ngĩmwĩra ona niĩ ndicenjetie rĩtwa manjĩtaga Kiarie Kenneth kana KK na nyumĩte kũndũ gũgwĩtwo Kiambu kũndũ gũgwĩtwo Rari na kũu nĩngĩkoragwo ngĩtongoria gĩkundi gĩtagwo matunda mazuri kana matunda mega gwĩkĩra matunda mega harĩ ayuthi aitũ nĩguo magĩkorwo magĩkũra na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru na nĩngĩkenete mũno nĩ gũkinya gũkũ ndĩ ta mũteteri wa Jiko ngorwo ngĩarĩria andũ aya nĩguo magĩkĩmenya ũrĩa bũrũri ũthiĩte na mbere njĩra-inĩ cia ũteti. So karibuni sana na rĩu ũmũthĩ tũtiranjia gũkoroko chuma moto nĩenda twambe tũingĩre kũrĩa international nĩ tondũ wena maũndũ mahiũ mũno kwĩna maũndũ mahiũ mũno thĩ ng'ima rĩu thĩ ng'ima yothe ĩrorete kũrĩa mwena ũrĩa ti ĩrorete ũmenye kũu nĩ ta kuo nĩta magĩathaga thĩ acio nĩo in fact makoragwo the strongest kana military guoka nĩkĩ maũndũ mothe nginya mbeca ciothe cienjagia na kũu ũguo na kũu nĩ tũrangĩkĩonire kũrakĩrĩ na elections nĩ mũthenya wa ira rĩu ũmũthĩ twĩ ũmũthĩ rĩ rĩu kwao nĩ ira tondũ tũkorwo mbere ndiũĩ nũ ũkoragwo mbere aka nĩ ithuĩ oaga makoragwo thutha rĩu thaa ici kwĩ mũthenya kũu nĩ ũtukũ mathaa tuge korwo rĩngĩ makorwo thutha gũkũ ithuĩ tũkorwo mbere wao mathaa tu tũkorwo mathaa he bũrũri ũngĩ ningĩ ndaiguire tarĩu ndiũĩ kana nĩ Ethiopia ndiũĩ kana nĩ Ethiopia ndaiguire nĩ Ethiopia me 2015 ĩrĩ nĩ makĩra new year me new year 2015 ũguo ngenda gũcoka wĩthĩ no gũcoka kũrĩa ũguo tutagũte mahinda by the way nĩ mũrakĩonire ithurano cia kũrĩa mwena wa US kũrakĩrĩ na mũndũ ũĩkaine ta Kamala Harris o hamwe na Donald Trump na ngucanio kũrĩa mbĩtĩka ĩrakĩrĩ nene mũno hihi ndiũĩ we kũringana na woni waku ithurano cia kũrĩa rĩ kana expectation yaku rĩ ĩrarĩ ĩrĩkũ? Yes, actually nĩ ndĩrahoyaga mũno Trump acinde tondũ niĩ ndingĩ support mwena ũrĩa ũrasupportwo nĩ William Ruto tondũ nĩ ũru mũno tondũ mũndũ ũcio harĩa akinyĩte tũtiramwĩhoka na tũtiũĩ kĩrĩa kĩratũmaga akorwo agĩsupport mũndũ ũgwĩtwo Kamal na tondũ tũtiramwĩhoka rĩ no nginya tũngĩrathire gũsupport mũndũ ũrĩa atarenda ũcio nĩwe tũngĩrathire mwena wake mũno kũhoera Ngai amũteithie acinde no mũthĩ tũrĩ andũ akenu mũno ona nĩ ũkuona ng'enda-inĩ andũ aingĩ mũno nĩ makenete mũno nĩ ũndũ wa Trump gũkĩhotana ona thengia nĩ kũratuĩka atĩ atonya acoka wathani-inĩ nĩ gũgũkorwo na mass ya andũ gwĩcokio mabũrũri-inĩ mao rĩ deportation mass deportation kũratuĩka kũhota gũkorwo kwĩnayo no wega tuge atĩrĩrĩ ngemi yumaga na mũciĩ na tugaga politics is local utanamba gũkenia andũ arĩa angĩ othe ana nja amba wiganĩrie andũ arĩa marĩ akwanyu amba wiganĩrie andũ arĩa marĩ aku amba wiganĩrie andũ arĩa maragũthura utanamba gũkenia andũ arĩa angĩ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩa principle ya ũteti tugaga politics is local koguo thengia wa gũkorwo andũ nĩ maraiga Trump ndabatiĩ gũkĩhota tondũ angĩkĩhota nĩ gũkũgĩa na mass deportation ũguo ti mũndũ mwega ndarabiti gĩtĩ kĩu nĩ tũkaiga no wega mamenye arĩ kuo na agethana mĩaka ĩna actually acokire kũrutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden ũrĩa ũratongoririe America na njĩra ĩtarĩ njega mũno na tũtiramenya nĩ deal ĩrĩkũ marakoretwo mahũra na William Ruto actually iria tũrehoka mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ egũcirambia ciothe mũno na nĩkĩo tũraiga harĩa Ruto arĩ thaa ici ndigwĩciria nĩ ekũhota kũrĩa ranji araigua maĩ maihũire nda nĩ ũkũririkana nĩ enegĩte kwendia kaguoya
agoka guku athurwo ro uguo akaria no sababu no na kaiga riu ona thiini wa mabũrũri ma Africa ndore batie kweherio tugie na currency ĩrĩa ĩkoragwo niyo ĩrathamaka thiini wa mabũrũri ma Africa na agĩkaga speech gatumire ma president ma Africa nginya makamuhuragira he muno ngwiciria thirikari ya US ikioraga mundu gaka uria karathie ndarathie na njira ĩrĩa njega nĩ tareka incitement na kwenda kuonania nitukoretwo tunyitite andu amegotaga kwa ihinda karaya muno nĩtarenda kumahingũra maitho endia guoya no gwĩtwetirwo kũrĩa netwo ũndũ ũrĩa mũnene mũno ekirwo kira kiratũma ngene mũno Joe Biden gũthiĩ ũndũ ũrĩa mũnene biũ president William Ruto ekirwo etwo kũrĩa no gate aheirwo ga Joe Biden ikarire aho kĩhũro mbica hau guo ya die nĩ toria onaga kĩrĩa onaga kũrĩa andũ mangĩthiĩ kũrĩa City Park makihe nugo marigo kahũrwo mbica ũkĩhe kanugo marigo ũkĩendia guoya kũrĩa uma kũhurũkĩte athire kĩneo gatĩ ka Joe Biden agĩikarĩra ahũre mbica akĩhũrwo mbica hau athekete mũno Joe Biden akaroraga kona rĩu ngoro yake rĩu mũno ndikano anyita na ũrĩa hau no agĩcoka akĩhenia kĩrwo nĩ megũkĩheo ngari cia jeshi indo cia bara nĩ megũkĩneo na kĩrwo nginya thirikari ya US nĩ gũka gũkũ igĩthondeke barabara ya expressway ya kuma kĩrĩa gũthiĩ Mombatha make extension harĩa tũmaũndũ tũingĩrĩirwo ũguo twa gũkĩhera henio nĩguo rĩu ahorere tũmaũndũ tũu akoretwo natuo twakona tarenda kũrehe mwarahũko thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa rĩ tothe tu atenerie na kuma rĩrĩa aikarire gatũ kau ka Joe Biden ũrĩa wamũigua rĩngĩ Africa Summit ona ĩmwe akĩheana speech ũguo aheanaga twa kwendia guoya aiganire bahasa na akĩhorera koguo rĩu nĩ tũramenya Trump akĩingĩra maũndũ macio mothe rĩu wendaga akorwo akĩmatambũra mũndũ kĩgene ta KK we woni waku nĩ ũrĩkũ na rĩu hihi rĩ hi politics cia US rĩ hena ũrĩa affectaga hena ũndũ nĩ irahuciana anything na Kenya first reke njuge mutindo no ũcio Ruto nĩ aronirio ũguo kamarathiĩ ona akĩharĩrie 2027 no ũguo agathiĩ tondũ arakĩrĩ supporter wa Kamala na thĩinĩ wa speech nyingĩ cia Kamala Harris nĩ ũraiguaga we arakoragwo agĩsupport mũndũ ũyũ wa thĩ na akiuga atĩ we thirikari agũkorwo akĩnyitĩrĩra mũndũ arario na idea ĩno ya Ruto ngĩona niĩ na kĩndũ kĩngĩ ndĩronaga mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ arathakĩte kandi ciake wega mũno tondũ na last time Trump akĩhota atũmĩrire wana biashara arĩa mena rĩtwa na kũmaiga harĩ igũrũ na njĩra nene mũno rĩu Kamala nĩ arakĩragire gũthondeka atĩ arĩa nĩo matũmaga Wanjikũ wĩ haha thĩ akorwo akihinyĩrĩrĩka na nĩ kũmũhenia aramũhenagia by the way tukiaria mũndũ ta Elon Musk maũndũ marĩa ekĩte nĩ mandĩkĩte andũ aingĩ mũno wĩra na ũngĩona Elon Musk we agĩũka kũmwĩra Trump is the best na niwe the best choice nĩ ndĩrona ndarahĩtĩtie tondũ nĩ ararora mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩ-empower biacara ciao na biacara ciao cikorwo igĩteithia andũ aingĩ koguo niĩ nĩ ndĩrona hau ũguo Trump aragĩtuĩkire wa kũhota ona ndĩrario mwena wa Trump niwe ndĩragĩkoragwo ngĩrora akĩhote no nĩma nĩ kũngĩrakĩgĩire na history okorwo nĩ Kamala ũratuĩkire wa kuoya gĩtĩ kĩu the first woman gũkorwo akĩruru US na US nĩ kĩrĩ kaũndũ kau ga gũkiuga matingĩenda gũtongorio nĩ mũtumia koguo ararĩ na chances nyingĩ cia gũkorwo akĩaga kuoya gĩtĩ kĩu na kĩndũ gĩake rĩu ũguo akĩgeithirie Ruto nguga tondũ rĩu thakame ya gũkĩgwa nĩ yambĩtie ngwĩciria ambirio hau tondũ atangĩamũgeithie ta rĩngĩ nĩ angĩrahotire by the no were tarĩ gũtuĩka personal no nĩguo no mahũthagĩra bottom up actually the source ya bottom up yarĩ Joe Biden hau niho bottom up ya bena Joe Biden Ruto akĩbaĩ kuma kwĩ Joe Biden rĩu nĩ akĩmenya rĩu Kamala nake nĩ thakame DNA ya Ruto na Joe Biden rĩu ngwĩciria Ngai ndangĩarekire ũkorwo ũcio tambi makĩria na hihi nĩkĩ kĩarĩ gĩtũmi kĩao rĩngĩ Joe Biden gũkĩaga gwĩcoka na nĩakĩrũgamĩte rĩngĩ magĩcoka makĩanga makĩricũkwo nĩkĩ gwathire nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ta Joe Biden rĩ ona gwatuĩkaga ndagũikara matukũ maingĩ kũrĩa US nĩ njiguaga nĩ kũrĩ macini no tũrĩo nĩ andũ a US atĩ kũrĩ macini ĩngĩ gũthima ĩkwĩra ũgakua mũthenya fulani urenda kuga nĩyo mahũthĩrĩte nĩyo yatũmĩrirwo na nĩ macini ĩkĩrĩ goro mũno na agĩtũmĩrwo akĩona handũ agĩthurwo ningĩ agĩthiĩ ona gwagĩtuĩkaga ndagũkinya ihinda rĩu tondũ ningĩ kũ move around ũgĩkaga campaign ona tarĩngĩ ndangĩakinyirie akĩrwo rĩu mũthuri wenda gũikaranga matukũ maingĩ no ũhurũkire ũikare mũciĩ tondũ rĩu mũrimũ ũyũ wĩnaguo rĩ
no ukorwo ugithiuruka muno no wage nginya gukinyia ihinda ririku riu unaona na riu niguo kuikurize maundu macio ri nonete handu Trump ageretie kurathwo riu ni menda gukimunia gikuo it's not something that can come in many ways na riu ngoria atiriri tuge ona mundu gwitwo Joe Biden da step here down gukitikira munini wake akivai gite kiu ni urona tangia angikorwo ni arahurana na Trump ri urona tangira muhotire hotire Trump na nguga kiria kire ri ni onire handu ha gugacamba ri bado yari gitumi kimwe kiria giatumire drop exit plan yari exit plan akiona handu ngacamba muno ona angiragoire uru kamarona ni arageririe ucio angiragoire na tu state ona ngandagia akinyia igana agiakinyia njori atiriri no tuone strategy te kihuthika guku Kenya mundu maybe the president uguo angiona handu ni mahani ngugo handu wa gucamba eke step down negere mundu ungi mundu gutwo mwecimu thina wa Kenya ri kana Africa ri ma president ma Africa ni makoretwo magiportray ukoroku iguru muno wa utongoria na ni tondu wa ukoroka muno mabũrũri ma Africa ri no utongoria ri president una kafakue akihitithagio kana gite-ini no ati kuga ati honorable aiganie ni ndaritaya ona angikorwo gatiba ni karajitikiria ku defend giti giki hindi ingi ni ndaritaya ri ni hinya muno kuona president ucio thini wa Africa to Kenya ika na riu twayoka Kenya ri uria twina kenda gikorokete ru nginya gakoroka gakiria ona no endie nginya mwana na mutumia ni gwathane to ni murakiona nginya uria kiuragite andu ni gwagiathane so riu ucio kuga ati ona kimenyaga ni akagwa tondu tha ici ati ndamia ni amia ni akagwa tondu ona ngai ndagitikira president William Ruto akahituka githurano gia 2027 ri gutire hindi angitikira ati guka exit uguo ronire Joe Biden akiuga ati ndekurugama gite munini wake arugame u ndagitikira nginya mumuringithie thita kimira ona vio hatiri undu ungi uyu ahana haria heragwo atiriri tawa tangihorio riko na rihingwo ngui ikaraga hau oiruthiriirio u ina mwihoko no iriria no kurirugwo nginya mutamu inukia none biu kasarani kwehitithio mundu ungi gutiri hindi William Ruto akaigwa ati no herere gite kiu ni mundu ukoroka gwake gwoteti ni kwiyonanitie miaka akoretwo thiini wa thirikari miaka 30 ukoroku wake ni wonanitie na njira nyingi muno maundu maria akoretwo agika magapotire ukoroku wi iguru muno hari kwenda uteti riu no tukiuge congratulations to mundu kiukaine ta Donald Trump ni by the new Trump ni kuma ona hindi yo ngiona macindana na Joe namnya Donald Trump okoe mundu na ni njui aiguire aigua uru ahituka nginya kiu kingi ni Joe Biden tondu okohe mundu Joe Trump akwa huthitie thi ngima ni Joe na rikio nginya thurano kiu kingi amwitaga Sleepy Joe agando aiga kika campaign ya toro ndona ko Joe Biden ni ararugama giti giki ndira mokohe mundu ngai na hard time ni Joe Biden na ngwizia ni kionire herere Trump tondu nake Trump nginya hako intimidate na kuruma mundu nake ndangikionio ni no gukimwira no gukira mundu kiugira ta Trump congratulations na hena andu taru andu ri aingi marakara ni undu wa Trump gukorwo ringi nake hetukire ri ni andu matari America ni ta acio Mexico raigua ni ingi ni guthii ni aria magi migrate te magathie ku America na yanagiria kayo mwita mu America ri no nginya uko kirira wa America no ta guku Kenya uria gwathiite mwaka wa 2013 uria wonaga mabũrũri ma forces cia nanja ri cira support mundu gwitwo Raila Odinga na guo bũrũri ri na Uhuru na kinya kuwa kimira nja nene muno akiuga maria mathi na njira na nja wa bũrũri uria bũrũri ura support na andu ma bũrũri ma nanja mara support ri to nginya ko niwe gukurendwo na no guo Trump riu Trump ni ukoragwo menetwo muno na guku nanja no kwao endetwo ta nyama no na kiu kingi nyona no ko ni handu ma muhingicire na tukembe tukiume ru bũrũri wa kaire tume ri he kiuria ndenda tucokerio ndagika ni kuria turonete ithurano ciekire before actually the actual date ati ukona hena aria maravote electronically guko Kenya no tukinya handu ta kana ni tuguikara muno ukorora ukoragwo Kenya ri ukorora Kenya no gutiri mundu ungitikira gucia no anga miaka igana ri guka generation ira ekuo tha ici yathira yothe no anga gwo tugakorwo tu hari America ri muthenya wa muthi tondu gukoragwo na seminar kungi gutire wihokaga nginya chairman wa IBC gutire wihokaga uria ungi marugamania nake na nikio wonaga watho uria tuhuthagira ugaga warikia guikia kura haria polling station
ciarĩkia gũtwarwo thĩinĩ wa kĩrathi hau mũtanamba kũhera karatathi kau kambe kahũrwo mbica na kambe gatũmwo immediately gatransmitwo gathiĩ thĩinĩ wa portal ya IEBC na karĩkia ũguo koyo kau face ko kahũrwo mbica gatwarwo na magũrũ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Bomas gathi gakonfirmwo so nĩ tondũ wa kwaga wĩhokeku na twĩkĩte macio mothe rĩ no ũcokaga ũkona he handũ kĩaiywo he handũ gĩathiũrwo maratathi macio nĩ maingĩ maratathi macio nĩ maingĩ mũno ona he mangĩ macenjagĩrio rĩera igũrũ ona tũiguaga waririkana fomu icio ciĩtagwo 34B ĩrĩa yahũrĩtwo ĩcenjeirio rĩera igũrũ ndege igũrũ ũrigagwo ĩcenjeirio ku na mbere tũrĩ hau akĩrona mũkenya ũragĩthire ũguo kũrĩa ũguo na aragĩpenya kũrĩa state ĩgĩtagwo Minnesota na arakorwo nake akĩhetũka nĩkĩ arahetũkire nĩ senate aretwo Huda haya he mũkenya ndona tarĩ mũgĩthii nĩ mũgĩthii na Minnesota reke ngwĩre Minnesota nĩ kũrĩ gĩthii kĩingĩ mũno gũcokerie kĩũria kĩu ũngĩririkana hĩndĩ ya Simon Nyachai nĩ to rĩu ũrona andũ magĩtwarwo nja wa bũrũri hĩndĩ ya Simon Nyachai rĩrĩa arĩ kuo thirikari-inĩ nĩ atwarire gĩthii kĩingĩ mũno kũrĩa Amerika by the Amerika kwĩna gĩthii kĩingĩ mũno na gĩthii kĩu gĩgĩthiĩ gĩkĩnyitana na no kĩgeragia kũgucia agĩthii ao na kũrĩa ũguo mũndũ ũrĩa rĩ nguga arathire aretha gĩtĩ kĩu nĩ kĩa House Representative ta gĩtĩ ta kĩa MP gũkũ rĩu akĩrepresent andũ ao nguga kwĩna andũ aingĩ mũno agĩthii kũrĩa tondũ ningĩ ona mũthũngũ gũkinya atĩ nĩ atuĩka wa gũthiĩ ningĩ nĩ kũrĩ gathakame ka Kenya gũthurwo kũrĩa nĩ nginya twana kĩgĩa na mũndũ ũgwĩtwo Obama na tuĩka president kũrĩa ona DPP ũngĩihũrio thiĩ kũu nĩngũrũgama gĩtĩ kĩa Washington ngogegere hau ngaiga kũrĩa Minnesota njiguaga tondũ ndikĩrĩ ndagĩthiĩ njiguaga kũu nginya ruga yaragio kĩingĩ kũu nĩ gĩthii nĩyo national language na gĩthii nĩ magucanĩtie mũno kũrĩa Minnesota na ũguo nĩ kuonania wendani ti ta Gĩkũyũ ũkoraga maharaganĩte gũtirĩ atĩ handũ state ũngĩthiĩ ũkore ona okorwo cikĩrĩ okuo nyingĩ sikiri na Gĩkũyũ ingĩ ta Texas ugakora kabira ingĩ okuo no Minnesota ũngĩkaigua mũgĩthii akoragwo America ona ndũkanatindie akĩũria akoragwo nĩ Minnesota akoragwo Minnesota ona ũgĩthiĩ kũu ũigue gĩthũngũ gĩa kũu ĩna ka accent ya gĩthii haya rĩu maũndũ ma majuu nĩ twakĩrĩkania namo ndĩra tũgĩcoke gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ mathĩna-inĩ maitũ tondũ ona kũrĩa gwagĩthiĩ wega gũkũ gwitũ kũrĩ ona maũndũ maragĩthiĩ na mbere rĩu nditiũĩ kana tondũ tũkĩrĩ na a new deputy president kĩrĩma nĩ kĩanjĩtie kũnyitithanio kana kũragĩthiĩ atĩa kĩrĩma gĩtingĩnyitana na gĩtikũnyitana gĩatĩra atĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki gũkorwo akĩamũrwo ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ wega njĩre William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza tondũ nĩ maratambia mũhuhu kuga rĩu kĩrĩma nĩ kĩgayũkanire ngwaria ndorete kamera njĩre mĩkora ya Kenya Kwanza atĩrĩrĩ kĩrĩma ti kĩgayũkanu andũ arĩa magayũkanĩte rĩ nĩ mĩkora ĩrĩa twathurire na kĩama kĩa UDA na nĩyo ĩgayũkanĩire kũrĩa Nairobi tondũ kũrĩ na arĩa maragũrwo makaheo mbeca makahĩtũkia finance bill ĩrĩa ĩtarendekana ya Kenya makaneo mbeca makaingata Rigathĩ wa Gachagua mũgarũ na watho so mĩkora ĩyo twathurire na kĩama kĩa UDA rĩ nĩyo ĩgayũkanĩte kũrĩa Nairobi no a Kenya aikari a bũrũri wa Gema rĩ acio mararia kĩmwe manyitanĩte ta Wairigi na Waithiũrũra na ona kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie mũno makĩria rĩ nĩ thĩna ũrĩa tuonete na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ tũgĩikia kura 2022 rĩ nĩ twagayũkanĩte hanini mũno tondũ 13% ya bũrũri wa Gema rĩ yabuataga Uhuru wa Kenyatta gũikĩria mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga kura cia president 87% ya aikaria bũrũri wa Gema rĩ maikagĩria kura mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na kĩama gĩake kĩa UDA no twarĩkia ithurano rĩ mathĩna marĩa William Ruto atuonetie mena mĩkora yake ya UDA rĩ mathĩna macio nĩ matũmĩte arĩa maikĩirie Raila 13% na arĩa maikĩirie William Ruto 87% tũkĩte tũkanyitana ithuothe na tũkamenya rĩu tũtikarwa hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya thũ itũ nĩ ĩmwe William Samuel Ruto na mĩkora yake ya UDA koguo hatirĩ handũ tũrabatara Kindiki atũnyitithanie aca Kindiki nĩ anyitithanie mĩkora yake kũrĩa Nairobi ĩrĩa ĩramũheire wĩra tondũ ti a Kenya kana aikari a kĩrĩma maramũheire kura ndanarehwo ballot-inĩ gũtinarehwo kĩndũ gĩtagwo public participation aikari a Mount Kenya kana a Kenya bũrũri wothe harĩa andũ arũmarĩ morio kana nĩ mekwenda Kindiki ahiũkie gĩtĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũtirĩ public participation ĩrekirwo koguo Kindiki ti project ya Kenya nĩ project ya William Ruto na mĩkora yake ya UDA ĩyo 233 arĩa maikirie kura and therefore hatirĩ mbia harĩ bũrũri wa Gema rĩ Kindiki is not a business in fact he is not a deputy president
is not our business. So horo ati ne uka gutunyitania ithu twanyitania tene twi kindu kimwe riu we ne arute wira wake Nairobi uria araheirwo ni mikoreo na make sure ndimutare ono kondi agire ukimutara tondu ni professor ndimutare ndimwire atiriri akorwo ni ekwenda manine miake iyo iri tigaite na William Ruto okire rucini agatengera gwake akamwenyihiria akamwira munene maundu mothe ni mega bururi wothe ni mwega turaiga nowe atuike mundu wa kumwira yes ni megutubara miake no iri yatiga miake iyo iri yathirari uteti wake ni wathuka tondu William Ruto ndakoya Kindiki ringi 2027 ta munini wake magithie thona kiu kiroka uguo Kindiki ri na ni atuika DP ageka ate ndangirugama senator ndangirugama governor ndangenda gateka waziri ningi ni kanyiha tondu ena status go ya gukorwo that deputy president ikatiguo wira wake professional ni wakiri ndangithi magoti-ini riu gucia tondu mundu amenyete gukorwo na makari ngiri imwe makumithe thua na miciga na thigari iri riu wathi gucire go represent ga client hari ate mirimani we wakiri iri ni ukona ta wacoka thi muno and therefore ndimwire we ni aria miake iri wega ethe mbeca kuria nginya thi gathira tondu uteti wake urorete kaburi-ini uteti wake ni muthiru uteti wake kuma 2027 uteti wake wakororete kaburi-ini ni tondu wa gwitikira kuheo giti gia kuiya thina urokira hau we KK woni waku ni uriku Kindiki we ni gukorwo riu akinyithania kirima Kindiki na no nyende ona hutiririe mundu kiri ta Gachagua ni arakiri kuria mathiko he handu turakimuria mathiko-ini gukuri muru na arakorwo agigitamuka miario na gukiuga ati acio mari cia kirima ni gikite anga ati gutiri ki kana ki na waika hena tutiriganagwo no turera maundu ra marathi no nyende warire nginya ndeto iyo reke nyambie neno ya Kindiki kunyitithania kirima kana kunyitithania Kenya Kindiki ndangihota gwika uguo tondu undu wa mbere ngukwira riria wetikira kugurwo mbeca we ni watuika mutungati ucio wa kugura tondu ungirora abunge aria twathure ithuĩ ni ndikuga ni tuturagia bunge Mount Kenya na kuria guothe urona mundu wothe uraina rwimbo rwa William Ruto ucio ni atuikire mubunge wa William Ruto acio ni abunge a State House no ti a Kenya tondu matigua mabata ma Kenya makamathii kumatwara kuria bu maigua mabata ma mundu umwe William Ruto na mabata mao nimo mafuataga magathie makauga uria merwo ni William Ruto meke merwo inukie Gachagua uguo niguo magwika merwo hitukie finance bill niguo magwika no merwo undu ni Wanjiku matingika undu ucio koguo ndungiuga aria ni abunge aitu acio ni abunge a Ruto koguo na deputy president urokire ti deputy president witu ni deputy president wa William Ruto koguo deputy president witu uria tuwi ni Rigathi wa Gachagua ucio niwe twathurire na niwe tukirire tene tugithie na tukimuthura oke atu represent no riria nyumba iyo igwitwo Kenya Kwanza yatuikire ya gwatukana na kiria giaturanirie nyumba iyo ni kindu kimwe kiugo mbeca andu aya umenyereke ngwire undu umwe towe na ateti ni matumagira mbeca nyingi muno kuona ite icio na ngiona ni maruni makoragwo moete na maita maingi mangiuka mahenererio na mbeca merwo atiriri turenda muhitukie finance bill ni tukumuhe mundu milioni 2 makoragwo makiuria gwake ari magerwo ni tukumuhe mundu milioni 2 muinukie Rigathi wa Gachagua makoragwo na makiuria he mahitia ki ona matiuragie kana hena mahitia na nikio wonaga nginya ni maracunga bunge mundu athia guthondeka githungu ta kiria wonire MP wa kururia githondeka ati ni atu tukunia tumaundu stupid ati ni tuaroka kujaji ati nikio arainuki Gachagua ati tondu ateti matura maragio uguo onake ni tumuonaga uria aragia na aragia maundu moru agirwo ni akuinukio ni undu wa maundu mari aragia ri ona angiakinukire tene koguo ri kindu kiria kiiga muteti giti-ini agirie kuga ni gutungata raia aria mamuthurire agikorwo ni na matungata wega ri his own personal life we don't care we care about the job we give him oko wira uria twamuheire ni arauruta wega ri gutingikorwo kwina thina no riu andu aya ni maregire kuruta mawira maria twamerire mathire makimerio ni executive tondu executive ni gukiri mbeca nyumba iyo igwa he kirima-ini ni ribia na nakio ndirakwira ona tukiuga Ruto ni agukiinuka no hakorwo hatari hahuthu muno tondu ni hinya muno kuigata mukora oko he undu muritu muno ni mundu mucori mundu uitu mathina twanyutu wothe na akamenya uria kumuingirania aingiranirie mama boga akiingirania boda boda akimaingirania box makiingira box mukimuhe kura ureciria tha ici ni raithi kuinukio ni andu aria me bunge ndangihota kuinukio ni andu acio tondu ni amenya thina wa andu acio ni undu umwe thina wao ni ciringi
aigua he motion nĩ ĩratuĩkire table nĩ Caleb Hamisi ona yoka no ũkore Raila akĩhota no ũkore mũndũ ũgwĩtwo Ruto akĩhota kũgũra andũ acio othe no ĩngĩrĩ hakuhĩ na gĩthurano hau nĩho na ndĩreciria ona strike ĩyo ya kũmũ impeach ndĩgũ-strike thaa ici ĩga-strike very near to the time of elections na hau nĩ ahota gũtuĩka impeached tondũ ona andũ arĩa nĩ makenda gũkorwo makĩhenia Wanjikũ ĩyo no nĩ Wanjikũ nake nĩ ũndũ wa gũkorwo mawĩra-inĩ make nĩ agaga gũbuata maũndũ ma ũteti rĩngĩ agakorwo arabuata maũndũ ma wĩra wake political stability ũkaga gũtũma biacara citũ ciagĩrĩre nona ndĩũkaga atĩ gũtũteithia maũndũ maingĩ twendaga andũ marathiĩ gũthondeka policies iria ingĩtũteithĩrĩria mawĩra-inĩ maitũ koguo ona ũhoro ũyũ wa kũnjĩra atĩ Kindiki nĩ agũka gũtũ-unite there is no way tarĩu hega video nĩ gagĩthiĩ online ka mũirĩtu ũraria kũrĩa Meru njiguage andũ maracagithia na kũu thutha no kamera yoetwo ũũ ũrona kamũtwe gake harĩa igũrũ matirenda gũtuonia andũ acio na ũreci nĩ video karaeditirwo hagekĩrwo andũ makiugĩre rĩu ona tũtiramenya kana nĩguo koguo na Wanjikũ wĩ gũkũ kĩanda rĩ nĩ kwenda kũreherwo policies iria ingĩmũhe maũndũ marĩa mangĩtũma maũndũ make magĩrĩre rĩ ciaga kũrehwo rĩ Wanjikũ ona mũrehere mũndũ mwerũ rĩu gũkũ Mount Kenya gũtirĩ ũndũ Kindiki akahota kũingĩra Mount Kenya tondu andũ arĩa mũndũ ũrĩa maronete gũkũ Mount Kenya nĩ Gathĩ wa Gachagua na Rigathĩ nĩ aramuvaga gũkũ around akĩrutaga wĩra akĩninaga njohi njũragani akaria maũndũ macio akarehe nyũmba hamwe akarehe unity ndirona strategy ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kindiki angĩũka nayo ona ĩyo ya kuga Mau Road atĩ nĩ magwaka Mau Road icio yarĩ project cia Uhuru ona Mau Road kwa saitũ nĩ thiĩte mũno ĩyo ndingĩrora mũmbunge wa gwitũ na waki weyo ĩyo njũĩ yakirwo nĩ thirikari ya Uhuru niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũnjĩra atĩ nĩ arakire bara ndĩmwĩtĩkie bara ĩyo yahĩtũkĩtio o hĩndĩ ya Uhuru na mbeca igatuĩka nĩ cigĩtwo cia gwĩka wĩra ũrĩkũ ũcio finally ngĩrĩkia na kĩũria gĩaku kĩa ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua arakorirwo akiuga ira Rigathĩ nĩ aronekanire ti mũndũ mwenyenye o ta ũrĩa araugire kĩrĩma ti kĩenyenye na arauga kĩrĩma gĩtihutĩtio arĩa marecire mahutĩtie kĩrĩma nĩ acio marĩhirwo mbeca nĩ matũraga Nairobi matiũkaga ground ona matimenyaga ona maraugire kwanza ndĩronirio makiuga nĩwe ground nĩ kĩrĩa kĩ mũhuko na ũrĩa nda yake igana ĩyo nĩyo ground yake no angĩũka tondũ nĩ aregire gũthikĩrĩria mateta ma Wanjikũ mũndũ ũrathikĩrĩria mateta ma Wanjikũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na nĩkĩo aroririe ona thikari ĩno gũtwarana nayo rĩ na nĩ aregire gũthikagĩrĩria mateta ma Wanjikũ rĩ yo wĩra wayo no kũhinyĩrĩria Wanjikũ ũyũ rĩ na nĩkĩo wonire nginya hĩndĩ ya swear in ya mũndũ ũgwĩtwo Kindiki Ruto nĩ ageretie kuga mama mboga na bodaboda no aiguire rĩrĩa andũ manjirie kũnegena kũu thutha tondũ marigirwo mũndũ ũyũ nĩkĩ arageri gũtwĩra na nĩ atũhenirie koguo ona mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ndarĩ na thĩna nĩ aramenya wega 2027 mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na brigade ĩyo yake yothe ĩrĩa yahenirie Kenya 2027 nĩ marainũka mahenetio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga nĩwe maingĩrĩtie box akamahenia akamarigica ũguo na Raila Odinga no is a tricky man na nĩkĩo raigua nginya William Ruto akĩrwo he is a naked man walking tondũ nyũmba yake yothe nĩ amĩtukania nĩ aharagania nyũmba yake ndarĩ ho na andũ arĩa nao arĩa nĩ tũthiĩ ũgũrĩre andũ njohi atĩ ũcoke ũmere twanjie kwaria andũ arĩa mũngĩrana kĩtigo mũrumanire koguo rĩ nĩkĩo ona wĩra wao nĩ kũrumana na gũtira makĩrumana gũkũ koguo niĩ ndĩrona this is an end of an era na mũndũ ũrĩa weingata nĩ kwĩingata eigata William Ruto nĩ okĩte na njĩra njega mũno no nĩ eigata na njĩra ya ũteti na ũteti wake atuĩka trick nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo trick master wa ũteti ũgwĩtwo Raila Odinga tondũ maũndũ marĩa ereire Raila Odinga tarĩu nĩ ũrona kũmahingia nĩ ha gũkorwo he haritũ tondũ tarĩu gĩtĩ kĩu kĩrarĩ gũkũ gwitũ kĩa interior nĩ ũraigua gĩkũheo mũndũ wa Raila okorwo nĩ gĩtĩ gĩa speaker gĩkũheo mũndũ wa Raila kũmaanisha thirikari ĩrĩ gũkorwo ĩgĩathana nĩ yao nĩ ya Raila Odinga tondũ nĩwe wĩna power na Raila Odinga nĩwe gũkorwo akĩhold presidency ya William Ruto kũmaanisha any time William mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga no uge tũinũkie kamũthuri gaka kana uge tũtigakainũkie tũthiĩ na mbere gũgatũmĩra kũiya mbeca cia Kenya nĩguo twarĩkia mĩaka ĩyo yake ĩtatũ yathira mũndũ wa mbere ũgaikio njera nĩ kamũndũ karĩkũ gaka na rĩu Kaira ona tumĩte hau rĩ nĩngwendaga kũria mheshimiwa kĩũria tondũ thĩna mũnene wa Wanjikũ kana Mũkenya wothe thaa ici nĩ kwenda kũrutĩrwo wĩra na maendeleo Mũkenya ndarenda kũmenya nũ wĩ wabici-inĩ kana nũ ũtarĩ wabici-inĩ hihi kũngĩũka kuonekane mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte atĩ William Ruto hamwe na Kithure Kindiki nĩ magĩkorwo makĩrutĩra Wanjikũ wĩra maũndũ marĩa mothe Wanjikũ akoragwo akĩenda
nĩ angĩkorwo akĩhingĩrio. Nĩ ũkuona Wanjikũ ta ũhoro ũcio agagĩkorwo akĩũ consider 2027 agĩkorwo akiuga andũ aya nĩ ega nĩ maratũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, reke tũmahe kanya kangĩ. Mheshimiwa Kijana Msafi, tathikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega mũno. Ona tũngĩgakorwo twĩgĩtanda-inĩ twagĩte thakame kana gwatuĩka tũrabatara ini tũtũre muoyo, William Ruto oke thieta arutwo thakame twĩkĩrwo, tũngĩgokĩra nĩ ũndũ wa thakame ĩyo yake tũtikamũthura. Angĩkarehwo wodi tũkomete wodi arutwo ini rĩake twĩkĩrwo nĩguo tũcoke muoyo, twahona tũtikamũthura, tondũ rũruka rwa Kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ. Na nĩ wega njĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa mararũgarũgaga kũrĩa mbunge ĩmĩkoro ya Kenya Kwanza makĩingata Rigathĩ wa Gachagua, marahũra gĩthũri makaiga atĩrĩrĩ, tũkũmũingata hena mĩaka ĩtatũ, mĩaka ĩno ĩtatũ rĩ andũ a Mount Kenya nĩ mekũriganĩrwo. Ũguo nĩguo marathiaga makiuga, na nĩ mũĩ ũguo, Chimamoto nĩ mũĩ ũguo. Maraingatire Rigathĩ makiugaga andũ aya thutha wa mĩaka ĩtatũ rĩ megũkorwo mariganĩirwo. Ndĩmere atĩrĩrĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa maratwĩkire, na gũtirĩ hĩndĩ tũgacokia kara harĩa twarũmĩirwo. Twĩta bũrũri wa gema rĩ, nĩ tũrĩkĩtie kũmenya rũruka rwa Kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũng'ũtũ. Mũndũ wothe ũraikirie kura ya yes kũingata Rigathĩ wa Gachagua, icio nĩ thata cia bũrũri. Na ũndũ wa mbere tũkamba gwĩka, tũtanamba kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe, gĩthurano gĩakinya nĩ kwamba kũmainũkia. Akorwo nĩ tũkaria nao rĩ, tũkaragia nao me mũciĩ. Akorwo nĩ tũkohanĩra nao rĩ, tondũ magĩciarĩtwo oro kĩrĩma gĩkĩ rĩ, no hihi acio nĩ amũciarithanio, ndikuona tarĩ akĩrĩma biũ nĩ amũciarithanio rĩ, mena thakame cia ndũrĩrĩ rĩ, tukaragia nao baadaye twambĩte tũkamainũkia mũciĩ, tondũ tũtigetĩkĩra gwĩka mehia marĩa tũrekire hĩndĩ ĩngĩ. Ndikana mũranyita wega, kana nĩ mekũruta wĩra, icio nĩ mbia citũ na ti bĩma gũkorwo magĩtwĩka, nĩ mbia citũ cia igoti iria maratũrenga. Kana nĩ megũthondeka barabara, kana nĩ megwĩka atĩa, mangĩkahota kũhingia rĩ, nĩ sawa, nĩ mangĩkahota kũhingia nĩ wega. No ndakwĩra ona tũngĩgakorwo twĩ wodi tũkomete tũkĩenda gũkua, William Ruto oke arutwo thakame twĩkĩrwo, twokĩra no tũgacoka tũmũinũkie, tondũ tũramũiguĩrĩire tha akĩhinyĩrĩrio nĩ mwana witũ, tũramũkua tha, tũramũkĩrĩria ngarĩ, aratũkomeria yo. Rĩu na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra gũcokia kara harĩa tũroneire thĩna. Koguo ngĩgũcokeria kĩũria gĩaku, ithuĩ harĩa tũkinyĩte ũguo maraiga atĩ tũgũkorwo tũriganĩirwo, na ithuĩ nĩkĩo twĩ haha njamba cia gema, tũrĩririkanagia nyũmba itũ ruo rũrũ o mũthenya o gwakĩa. Mayanga ithiko icio itigarĩte tũrĩmaririkanagia o gwakĩa, tũkamaririkania because we want to make sure mũthenya wa gũthurana marakara marĩa twĩna ũmũthĩ makorwo mengĩnjio oro ĩyo nginya kĩroko kĩu tũgathiĩ gũkĩra gũthurana. Kana nĩ mĩaka ĩtatũ tũgũka ona magakũrehe IEBC ona menda gwĩka, no o mũthenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũreka, tũrĩmĩka sure nĩ twoka media-inĩ kũririkania andũ aitũ o gwakĩa, tũkamaririkania nĩguo tũ make sure marakara maya nĩ twama maintain ũguo, tũthiĩ na ngĩnji ĩyo ũgĩkinya 2027 biacara mbere gũkĩra kĩroko. Nĩ kwamba kũhata wega gĩko kĩu kiumio harĩa nja, gĩcinĩrwo hau, gĩtikanacokio nĩ rũhuho hĩndĩ ĩngĩ thĩiniĩ. Na tũrĩ o hau rĩ, rĩu rĩ tondũ gwagĩthirio gwakĩhandĩkire ũguo rĩ, rĩu mabatiĩ gwĩka atĩa ateti aya rĩu thaa ici, nginya ta rĩu ta rĩu mamenetwo, mabatiĩ gwĩka atĩa? What are they supposed to do? Kĩndũ kĩa mbere mabatiĩ gwĩka rĩ, na ndĩrenda kwaria itegwĩtigĩra rĩ, matigetĩkĩrio kwaria handũ mathiko-inĩ, matigetĩkĩrio kwaria handũ ũthoni-inĩ, matigetĩkĩrio kwaria handũ ũhiki-inĩ kana kanitha-inĩ. Mũmbunge wothe wa kuma Mount Kenya wathurire finance bill no raingatia Rigathĩ wa Gachagua, matigetĩkĩrio kwaria handũ mũingĩ-inĩ. Angĩkorwo nĩ maramĩrwo nĩ kwaria mbunge rĩ, kũrĩa matũmĩtwo nĩ Wanjikũ akamarĩrĩrie rĩ, nĩguo Wanjikũ one kĩhoto rĩ, mathiko-inĩ maroka kwaria ũrĩa ũkuĩte ariũke, kanitha-inĩ maroka kwaria mabatithie andũ, ũthoni-inĩ maroka kwaria mathorane ũrĩa ũrahika kana ũrĩa ũrahikania. Angĩkorwo nĩ maremetwo nĩ wĩra wao kũrĩa mbunge wa kwarĩrĩria kĩhoto kĩa Wanjikũ, ona gũkũ nja andũ acio, mũndũ wothe waikirie kura ya finance bill, mũndũ wothe waikirie kura Rigathĩ wa Gachagua ainũke, matikarekwo maria handũ mũingĩ-inĩ. Mbia icio mararĩhirwo nĩ William Ruto wanjũria megwĩka atĩa rĩ, mbia icio maraheirwo mirioni 5 o mũndũ maingate Rigathĩ wa Gachagua rĩ, na iria igĩrĩ twerirwo nĩ mũmbunge wa Juja ũgwĩtwo Kaibũri mahetwo hĩndĩ ya finance bill rĩ, icio nĩ mirioni 7 maiganwo nĩ icio mebange nacio, tondũ ũteti wao
ona turoye gwa kiari tukahanda mahua ngukuragio mangika atia metherie ndigukuragia uria hakinyete ri ndakwira atiriri ndakwira uruka rwa Kiambu rutithiragwo ni mungutu andu aya ni marendirie bururi wa Gema guthi kuhitukia finance bill iratongera magoti na njira mugaru na watho oho mararuta umwe witu marathie maramuthinja ndikanwa nyita maundu maria matwikite tutabururi wa Gema ri ni maiganite hatiri biacara ingi o yothe turenda yao na tondu ni maremetwo ni gutwaririria kuria bunge ri ni ati ongi mangihota gwika metherie angikorwo wira twa matumie ni makiremetwo so ona in fact korwo ni andu mena mitwe mega mabatie kurizaini mari yothe tuthie githurano rucio tuthuri andu angi mena mitwe mega andu mekuhota kwaririria wanji kuria kwagiriire na ndigwa itegwitiga to ni ndina kura na ndina gibande na ndaikirie kura nikyo ndirite gwitiga tondu he mundu ndandikire wira no cio ndandikire wira niwe ndiratetia muthenya wa umuthi angikorwo ni remetwo ni kunjariria kuria bunge ri inuka kwa mukaguo reke wira ucio tuhengere mundu ungi na bururi uthie na mbere tugiturira undu umwe koguo matiri na kanya ga kuhurwo nginya na tatha hatiri undu mangikwo ndakwira tuka magathahurwo mambite magabutwo wira na Ngai atuteithie tutikana kona thakame teyo ringi igakorwo ati niyo iratongoria kana kwariria bururi wa Gema bunge ino ni ya 13 ino ni bunge ya 13 na ni tureka igongona ria kumiruma thikũ itanathie muno ni kuragirwo nyungu ni tureka igongona ria kuragira bunge ino nyungu mubunge wothe wathurie yes finance bill na mubunge wothe uraikirie kura Rigathi wa Gachagua akone thina ni tureka igongona ria kumaruma na tondu ndironete he mururumo ningi urokire wa Gen Z ndirona uyu to gucenjia uteti wa bururi uyu ndina sokera kiuria yaku mururumo uyu wa Gen Z ri urokire ri ndona to ungithie ugu uhenererio tutingihenererio tondu ni tuhigite ni matuhenie na hurumbaru Gen Z no yage kuhenererio aciari itu ndukora ta makariganirwo taru nona hena andu taru githurano kiu kiahetukire hena andu marakareire muno mundu ta uria wakiri moitu wa kuria Murang'a mundu ta Sabina Chege na hena andu ningi urakinyite ningi kwa ndi mambia kumwenda hena andu marakareirwo muno ni gukorwo matiri na mwena muingi uria uri ndurona ta aciari itu ningi maoka ningi mahingicwo na taru ri ndironire agwituika ati hena kaundu karia marageria gwika niguo riu magerie gwicokia Kĩgĩma tondu tuthiaga na emotions koguo oguo murageria kuga ri hihi ringi kaundu mangika itha aciari makihenio kana mbeũ njithi henio tuhingite mirango yothe na tukaiguithaniria atiriri thuitu ni William Ruto na abunge othe a kiama kia UDA aria twathurire andu acio ona mangiuka manyititwo guoko ni baba mutheru amoke amarehe macinani gutiri undu no mageka wa gutu convince tuokira hindi ingi kumathura na aciari tu by the way tukamane choice okorwo ni mami witu ekuria Kakuzi ngamwira nyina wa Mungai usagure future yakwa ndi mwana waku kana usagure gukenia William Ruto na mikora yake mami agacagura ndi mwirite oguo etiri etagia sukari no kana huragira William Ruto kumuitia sukari no kana huragira mubunge UDA kumuitia sukari abatara sukari etagia u nini ahuragira thimu mwana wake gwitia sukari tugake mahe conditions usagure nie uhuragira thimu kenda sukari future yakwa kana ugukania mikora yo jikarwa nyita so aceri tukamane condition na hatiri handu makorera sasa ona Ngai ndagitikira William Ruto na mikora yake gacoka maya Ngai andu cio nimeguturaga ni meguturina ningi turi hau hari abunge ri abunge aria na ataria ma supportaga mundu ta Rigathi wa Gachagua ni makirite muno ona matiraiguo by the way na Kenya ni maroririria kai maragithire ku ta ndi nyorweku me kwa andu aya na hari ona hena mara support Ruto no makirite marageria gukua andu atia andu aria ma supportire Rigathi wa Gachagua ndakainuke ri aria mari jeshi yake matikirite ni turamuona ni uronire gaceri mena mundu gwitwo Murango kuria Kirinyaga na Mathenge ni urakiona Karungo wa Mucomba ni urakiona Methuna ari thiini wa TV imwe kiumia kirahitukire matikirite mundu uria ukoretwo akirite kwa ihinda iraya ni mundu gwitwo Ndindi Nyoro na no wega twita nyumba tukeyuragia ciuria tukeuria atiriri na tondu he hindi twakorwo na mbu nyumba ino itu ri he hindi twakorwo na mbiti kana mbara ri ciana ikionera mabanga ri na ndindi tutiamuonire handu akirugama kwaria kiuga ihitigai kuragana kana oragana iri ndari mwena wa aria matutemangaga na ndari mwena wa aria matudifenda tutigatemangwo ri mundu ucio akira na njira hana atia so no wega ona tukiroraga na ndirigwa tondu Ndindi Nyoro miaka yake no minini
na he handu turakinyite tutaruriri rwage matukona anga future itu no ikorwo ihaha miaka iroka miaka 10 miaka 20 anga kamwana gaka ri no tuigithie na kore gatutongorie riu ni wega kiundu giki kirokire utuhingura maitho na ndamwiri hindi ngikimwira mutongoria amenyekanaga hindi ya bara hindi ria kwina mathina niguo mutongoria amenyekanaga Yusufu amenyekanire hindi ria bururi wa Misiri wa ina mathina maingi muno makugumirwo ni ng'aragu ya miaka 7 niguo kwamenyekanie ni kuri mutongoria ungituika gavana bururi wa ugeni wetagwo Yusufu uguo hindi ya mathina ni gutumaga nyumba ikamenya mutongoria wao mathina ma mothe turai namo ndinde nyoro gutire handu turonire akiaria akiuga ehe tigai kwamba murwa maitu ria mukuru tiamonire akiuga uguo uguo no tukurigwo gitumi giake gia gukira na maita maingi ntugaga iguoya ni ikiraga muno na ni mukiwe nginya na kwa ngai iguoya na ngui cikoragwo category imwe mau ni maandiko tini ndauga uguo kwa ngai iguoya na ngui na maraya makao category imwe riu ni twenda kumenya ndinde mwenyewe ri ni akirire tutinamwona batoni ire raigari gathwa gacegwo ndege kwamba twi muoyo tutinamwona batoni ni ire rakiota mathanwa mundu no nginya agithie akira ora haha athie ku so twina ciuria nyingi muno na nie kwanja ndi mutongoria wa kiama kiagema ni no nyende ndi nyoro eyumirie akone akwenda gwetheria tene tene eyumirie aririe bururi wa gema na ti muno ti andu aya angi aririe bururi wa gema twira tiriri kukira kugwa keri akirite na njire hana atia ni wega theria hau nigu tumenye mwena uriku nigu tumenye ni witu kana ni waria neta mutongoria ne batie kwiyumiria arie no samba mwena umwe uri ari tondu na kwa ona ngai ndete iguoya kwa ngai uga ohore kana hiuhe gutiri kwa ngai gutira gatagati either we ngombo ya ngoma kana we ngombo ya ngai we mwena uri uri hatiri horo ha gatagati ona tetini gutikoragwo mundu wa ha gatagati twendaga mundu wina murugamo wewe wa no kana wewe wa yes mundu gwitwo ndi nyoro we kuri uri Akenya ni marai na mwihoko nayo muno na nitona atogituika njamba miaka iroka urarega tegwa gaito turageragia kurithia no tha ici no ambite gutuiga ndumaine tutiramenya wega weyumirie ugi atiriri mwena uria urugameire noguo niguo njamba ikaga Mheshimiwa KK na otaguo ona na kijana msafi agikwa kiuga ringi oguo akiuga ndindi nitakiguoya we ni ukona ndindi tari kiguoya na tari hindi no nginya hindi no ya Uhuru no akiona aria makihura Uhuru yakiri no samba uria gitetagira William Ruto uria kirutaga miguo guo na akoneka ni mundu njamba muno na akendwo muno kana ni strategy ya gutetera position ciake wa mbere reke njambe njuge utire itua iritu ta itua ria rateri ingikorwo we murata wakwa na we murata wakwa ihinda riakwa ria gutua no ngubuata na no itagubuata tondu nona ndinde ari atue maundu maita maigana matatu hena Wanjiku hena William Ruto na hena Rigathi wa Gachagua na nguga ria muico ria ndaiguire ciugo ria ndaiguire ciaumite kwi ndinde no ciaumite through mundu murata wake uria ugire ni athire akimwetha muno ndiramuonete TV ni imwe na akikorwo akiuga ni ethire ndinde nyoro muno niguo akorwo akimenya niki giatumire akiri uguo na murata uyu wake akiuga riria kinyirire ndinde na agikara thi nake akimuria niki wagikira riria umwe wa nyumba itu atuika wa gukorwo akihurwo warega kumira ginya kuria bunge niki utete na uge maundu maya matiagirire guthii uguo na ndinde akimwira we kuringana na uriona we ni ahurirwo thimu ndauga ciugo ciugitwo ni mundu ungi akirwo athie athome list ati abunge aria mauga ni magukorwo makinyita Kindiki the new deputy president na we akiuria ingigithie guthoma list iyo na ndinerwo niki giatuma mweherie uyu ungi urariho akirwo he werwo thome na waga guthoma ni tugutunya giti kiriku giaku akianjia gutishwo akiheo gitisho gia keri akirwo waga guthii gusign motion iyo tugutunya giti kiriku kiu giaku gia committee of budget ginya muico akirwo thio vote yes akirega akirwo arega guthi vote yes ni tugutunya giti kiriku koguo ndinde nyoro nguga ni time yo ningi ni ratengerire muno ndanahota gukorwo atua itua riake wega guthie na mwena uriku na ndigikiuga hakwa ndigiuga ni guoya tondu ko ni mundu wakiri na guoya ri itico icio ahetwo ri akerwo no mwaka uthio thome list ino no mwaka uthio wikio no mwaka uthio wikio ni agiatuite itua rimwe ona no okone igua guoya ri ni agiathiite agathoma list icio ni agiathiite aga sign motion iyo koguo mundu uyu gukira gwake kuo ni kurarehe tondu maita maingi mundu uria wikaraga haria fence-ini agakorwo 50-50 ti andu aingi mamwihokaga
koguo nginya guku Wanjikũ-inĩ no ndĩmwĩre niĩ personal no ndĩmwĩre andũ aingĩ no mage gũkwĩhoka nĩ gũkorwo ndũrathura mwena ũrĩa ũrenda gũthiĩ naguo tondũ nĩma rĩrĩa erirwo arũgame ahũre Uhuru mwana warĩ wa nyũmba ĩno itũ nĩ arũgamire no rĩrĩa erwo arũgame atetere mwana ũmwe wa nyũmba ĩno itũ nĩ arega kũrũgama nona koguo no njuge ndingĩkĩmenya nĩkĩ maheirwo andũ aya mathi kũrĩa tondũ gwagĩkinya nĩ kũingata ũmwe witũ rĩ nĩ maragia kana magagĩkira koguo mũrũgamo wakwa na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro niĩ ndikwamba kũmũtuĩra no ngweterera tondũ ningĩ no wega tũgĩthingate thayũ tondũ thayũ nĩguo kĩrũgamagia bũrũri na ngũkiuga ateti aingĩ nĩ marorete arĩa me mwena wa Gachagua makona ona twarehe ngũĩ na maũndũ maingĩ rĩ biacara iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ cia Mũgĩkũyũ na tũngĩgĩtuĩka nĩ twarehe kwagithia thayũ agĩkũyũ aitũ nĩo makũhũta no menye ithuĩ twĩ ta first born a bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũheaga andũ aingĩ na ndũrĩrĩ ici ingĩ irio cirĩaga kuma mĩhuko itũ okohe andũ arĩa mandĩkanĩte mũno mawĩra andũ aingĩ bũrũri ũyũ wa Kenya okohe andũ marũgamĩtie economy ya bũrũri ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ na nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ Mũgĩkũyũ ti atĩ nĩ kĩguoya atĩ nĩ kũrega ararega kumĩra maandamano na kuoya mahiga na gũcina mataĩri no tumĩre na twĩke ũguo no tũkarora nĩ ũndũ wa thayũ wa bũrũri ithuĩ tũngĩrakara bũrũri ũyũ no ũthirire Mũgĩkũyũ angĩrakara bũrũri ũyũ no ũthirire na handũ ha Mũgĩkũyũ kũrakara akona akire tondũ he harĩa Mũgĩkũyũ arakaragĩra no meciria atĩ mĩaka ĩtatũ nĩ tũkũriganĩrwo yes kĩndũ kĩmwe ingĩkwĩra kũriganĩrwo no tũriganĩrwo no ũndũ ũrĩa tũtangĩriganĩrwo nĩ atĩ William Ruto ũrĩa kanyũmba ĩno itũ ũndũ ũcio ndũkauma ngoro-inĩ citũ ona ũkĩa tũhe mbeca ũguo ahete arĩa twaheire wĩra mathiĩ matũrore matũtetagĩre kũrĩa ona angĩũka atũhe mũndũ mirioni 5 ithuĩ tũramwĩra ma that secret ballot tũtigagũthura that one nobody will vote for him tondũ harĩa arekire mahĩtia no harĩa araringire nyũmba aranjia kũrũithia ciana cia nyũmba ĩmwe tondũ nĩwe nĩ ũkũririkana nginya hĩndĩ ĩyo ya motion ĩyo ya kũruta Rigathĩ wa Gachagua andũ aya ODM maugire ithuĩ ti ithuĩ tũgũkorwo tũrĩa mbere gũthecaga kahiũ ithuĩ tũrenda tũkore mũragire mũndũ ithuĩ tũke tũthecererie tũgũkĩmũtwara kaburi o nĩwe merirwo mambe macaine motion makĩanjio nĩ mheshimiwa ũmwe ndĩronire atuĩkĩte wa kũhũrwo mũno nĩ andũ a kũrĩa kwao Nyandarua mũmbunge wa kũu wa atumia ũgwĩtwo Gĩtaũ Faith wa Gĩtaũ acio nĩo marĩa mbere gũsign motion tondũ acio nĩ arĩa mathiaga makambũ kwĩ William Ruto ona ite icio matiacionire tondũ mũingĩ nĩ wamendaga mũno ehe ite iria nyingĩ ũrona cia UDA gũkũ gwitũ cionirwo nĩ tondũ andũ arĩa aingĩ monire ite icio cia UDA monire tondũ nĩ kwarĩ na wave ya William Ruto na gũkorwo magĩkombi na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru kwa Kenyatta ona mũmbunge ta wa gwitũ ona ndarĩ athurwo by the way he had no manifesto ĩrĩa ngĩtũmire athurwo nona andũ acio othe magwĩrĩire nĩ gũkorwo mabuata kĩama na nĩkĩo ũrona thaa ici kĩama kĩu nĩkĩo kĩmaikarĩire gĩkamanyita gĩkamahihinya nyamũ-inĩ ciao matingĩhota gũkorwo magĩka atĩa makĩaria koguo ingĩkiuga atĩ atongoria arĩa twĩ nao thaa ici they cannot be trusted acio nĩ aingĩ nĩ endia rũrĩrĩ na nĩ maramenya wega ite icio ũrĩa macionire through William Ruto ona aingĩ makĩrũgama makauga okorwo ti William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua ndingĩonire gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ kũmaanisha acio nĩo matũmire andũ makorwo makĩmathura aingĩ matiathurĩtwo tondũ rĩngĩ maita maingĩ Wanjikũ nĩ abuataga mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ mũno na rĩu nĩ tũkĩonete rita rĩrĩ nĩ wega tũgabuata mũndũ witũ nĩ kwarĩ na haro ĩyo yagĩtuĩkaga Moses Kuria nĩ arĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agakĩmwĩra nĩ tũgĩe na kĩama gitũ no Rigathĩ agagĩkorwo akĩrega tondũ ningĩ kĩndũ ngari gũkĩanjia thabarĩ rĩ ndĩngĩrũgamĩra njĩra atĩ tũcoke thutha tũgabange thabarĩ ĩngĩ koguo nĩ manjĩtie thabarĩ na nĩ matuĩkĩte konde nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na nguga aingĩ ao nĩ maroka mamenyete ũguo na ũndũ ũcio nĩguo tũmĩte tũkorwo tũgĩcoka na thutha mũno ũgakora andũ ta Ndĩndĩ Nyoro matingĩhota kwaria tondũ o makuirwo nĩ ngari ĩtarĩ yao na ngari ĩyo nĩ ĩtuĩkĩte ya kũgwa na ĩkoraga ũmwe wao rĩu makarigwo atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ tũrĩ o thibitarĩ na tũtirĩ tũrakĩhota kuma rĩ tũgũgĩka atĩa no kĩndũ kĩrĩa ingĩra Wanjikũ nĩ atĩ ihinda rĩa kũrũa na ũndũ ũyũ rĩtirĩ haraihu mĩaka ĩrĩ ndĩrĩ kũraihu no mũndũ wana kũguraria ndũngĩriganĩrwo ithuĩ nĩ tũmoheire na tũmoheire nĩ kũingata Rigathĩ wa Gachagua no ũndũ ũmwe tũtangĩhota kũmohera na tũtingĩhota kũmohera piũ nĩ atĩ
kura ĩrĩa tũgaikia 2027 ona ũko ĩgakorwo tũgaikia ta Gen Z. Ona Gen Z ũrĩa yugĩte Gen Z ndĩrenda kũmenya nũ magakorwo magĩcompete na William Ruto. No ũrĩa ũgakorwo agĩcompete na William Ruto nĩwe Gen Z ĩkahũrĩra. Nĩwona rĩu hatirĩ njĩra ĩngĩ. William Ruto gũtirĩ ũndũ angĩthambio, nĩarekire ihĩtia rĩrĩa inene mũno rĩa gũtuonithia atĩ ithuĩ tuokĩrire tene, ithuĩ twathikĩrĩirie Rigathĩ wa Gachagua, hatirĩ ũndũ twekĩte. Thank you very much. Na kijana msafi rĩu we ngũrie kũringana na ũguo Mr. Kelly agĩkorwo akiuga rĩ, we nĩ ũrona rĩngĩ ka William Ruto aramakio nĩ inyuĩ wetha nĩ mũkamũthura kũringana na ũrĩa Daudi ĩno aroneka agĩbanga, tondũ ona nĩ ngĩrĩte kũrĩa Mombatha nĩ aramenya kũrĩa okorwo Joho no agakorwo ho Joho no nĩ akamũtetera koguo kura cia Mombatha nĩ akona kũrĩa Gĩthumo nĩ ndĩrathiĩ akĩona akĩmera kasi mwana nipatie watu wenu kazi, we nĩ ũrona taramakio nĩ inyuĩ gũkũ Mount Kenya mũmũthure kana mũikare. Na oho nĩ ndĩrenda ũnyitithanie na kĩũria kĩa rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩa 2027 nĩ tuonete ona kahinda gĩthurano ta rĩu kĩrĩa kĩrahĩtũkire mũndũ ũgwĩtwo Anne Waigũrũ nĩ agĩkoragwo akĩrekomendwo mũno atĩ no agĩtuĩke deputy president wa bũrũri ũyũ. Hihi harĩ na possibility atĩ ũrĩa Mount Kenya akakĩrũgama ta president no oe mũndũ ta Anne Waigũrũ ta deputy president wake? Na no wakĩarĩria nginya Kang'ata nĩ tuonete ona magĩtuĩka nĩ megũthiĩ kwĩhĩtithio anĩ ta Igũrũ kona ta meharagĩria kwĩhĩtithio gwathire atĩa gũtuĩka nĩ kĩndĩkĩtio. Andũ arĩa twĩnao nĩ andũ matoĩ history na niĩ ndĩramaka mũno nginya ona ngaigua kũmathekera makĩaria. Kwĩna mĩkoraiho ya William Ruto ĩkoretwo ĩkiuga atĩ anga Mwana Moi atongoririe bũrũri ũyũ hatarĩ Gĩkũyũ na nĩ acindaga gĩthurano. Marangaigua ũndũ ta Moses Kuria andũ arĩa tweciragia me hakiri mũno makiuga atĩ ũguo mwambia gwĩka nĩguo Matiba mekaga na Gĩbakĩ makarũgama andũ erĩ Moi akahĩtũka. Andũ acio othe nĩ andũ matoĩ history na nĩ wega ndĩmere atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Moi rĩ twaikagia kura ũrĩa wacindaga rĩ nĩ ũrĩa wakoragwo na kĩndũ gĩtagwo the simple majority. Ndikanwanyita ũrĩa watongoria tu rĩ no atangathwo ta mũcindani. Ũmũthĩ ũyũ rĩ gatiba ĩrĩa twĩnayo rĩ ĩrĩa tũmagĩrwo kũdeclare no wahota gĩtĩ gĩa president rĩ to gũtongoria kura kũbataraga kĩndũ gĩtagwo 50+1 ya out of the casted votes. Ũguo nĩ kuga kura iria ciothe ciaikio no nginya ũkorwo na gĩcunjĩ kĩa nuthu yacio na kura ĩngĩ no nĩguo tuĩke president wa Kenya. Koguo ona no ũgĩe na kura nyingĩ wage 50+1 tũcoke Iran wage gũtongoria. Ndikanwanyita ĩyo nĩyo rĩu katiba ĩrĩa tũhũthagĩra na 50+1 nĩyo yatuire Uhuru wa Kenyatta president na nĩyo ĩratuire Ruto president mwaka wa 2022 na ĩyo no ĩgatua mũtongoria ũrĩa ũgakorwo kwa 2027 50+1. Na reke ndĩmwĩre by the way na andũ a nyũmba itũ mamenye wega haha ũguo ndĩmekĩre hinya, for as long as tũrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo 50+1 gũcinda gĩtĩ gĩa president gũtirĩ mũndũ ũgacinda gĩtĩ gĩa president kana kinye 50+1 atarĩ na kura cia bũrũri wa gema. I can tell you that for free. Ona angĩgathurwo nĩ kũu Raiga Coast kũu Ruto athiaga kũrĩa ranji kana athiaga gũkoma ona enda kũhikia nginya mũtumia wake rĩ kũrĩa Western nĩguo akĩoe kura ciao biũ makĩmũrehere, gũtirĩ mũndũ ũgakinya 50+1 atarĩ na kura cia bũrũri wa gema. Koguo Ruto nĩ arũgarũge biũ, nĩ ahenio nĩ mĩkora yake, nĩ ahenio ũrĩa wothe ekwenda gwĩkwo, no ũcio nĩ mũndũ ũrĩte njĩra. Mwĩtĩ ũcio wake rĩ ũrĩ ona handũ ũgathiĩ wĩke atĩa, ũrĩ ona handũ ũgathiĩ ũhorere biũ na age ũndũ wa gwĩka. So no ngwaciuya ũguo gũtirĩ mũndũ ũgathana bũrũri wa Kenya atarĩ na kura cia bũrũri wa gema nĩ ũndũ wa 50+1. Ũndũ ũcio ũngĩ atĩ nĩ arahenetie Waigũrũ akahenia ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata. William Ruto rĩ he's a true conman. William Ruto is a true conman na aoparĩtaga na kũhenia andũ, anyitaga andũ ta 10 akamahenia, we ũkahenio ũyũ akahenio ũyũ akahenio no kero ndũkere ũcio ũngĩ. By the time mũraria thaici nĩ mwahenirie inyuothe mũra discuss nĩ mwahenirio rĩ already kĩrĩa kwendaga kwa achieve nĩ achieve. Arahenirie Waigũrũ no ũkũgaya Rigathĩ wa Gachagua, arahenia Mwangi Irũngũ wa Kang'ata no ũkũgaya gĩtĩ gĩa Gachagua, arahenia nginya arahenia Ndĩndĩ Nyoro, arahenia andũ mararĩho kahĩri atĩ nĩo maraneo gĩtĩ kĩu no mũndũ akĩro ndũkere ũcio ũngĩ. Waigũrũ arĩ akĩhũra nguo bathi agĩthondekaga njuĩrĩ saruni akĩgũraga iratũ atĩ athiĩ akĩhĩtithio. Irũngũ wa Kang'ata athiĩte nginya kũgeithia Raila na akamwĩra rĩu tondũ nĩ ngũtuĩka deputy president ũrĩa Rigathĩ arakũrumaga rĩu niĩ ndirĩ kũrumaga ũguo, tũkũrutithania wĩra kĩmũthuri ngũnete gĩtĩo gĩaku na akambia kugira andũ a Mũrang'o ũhoro. Ndikananyita
andũ acio othe nĩ mareharĩrĩirie wega Moi nĩ mekũneo gĩtĩ gĩkĩ no William Ruto nĩ amenyaga ũrĩa ekaga na nĩkĩo rĩrĩa ũronire rĩrĩa araheire Kindiki Waigũrũ nĩ athire KICC ndathire Kang'ata nĩ athire KICC gũtirĩ gavana ona ũmwe wa kuma Mount Kenya ũrathire KICC tigo gavana ũrĩa wa kũrĩa gwĩtagwo Anga Mũthomi Njũkĩ kũrĩa Kindiki mũciĩ tigo gavana gũtirĩ ũngĩ ona ũmwe ũrathire na gũtirĩ gavana ona ũmwe ũratũmire message ya gũcongratulate mũndũ gwĩtwo Kindiki nĩ tondũ wa maheni marĩa marahenetio rĩu ndĩgĩkwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo areciria egũthiĩ na Kindiki mĩaka 2 acoke 2027 agoka rĩu oye Waigũrũ rĩ amwĩre rĩu we nĩwe running mate wakwa rĩ atĩ kura cia gĩkũũ tũmũne rĩ kau gatikarĩa tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ we are very clear in our mind as Gema Nation mũndũ wothe woka na William Ruto ĩyo tũkamĩtirita ngarĩ ĩrenda kũingĩra gĩcegũ-inĩ kĩa ng'ondu mũndũ wothe ũgoka ena William Ruto ũcio tũkamũhithũkĩra na mathanwa na ndotono ta ngarĩ ĩkĩenda kũingĩra gĩcegũ kĩa ng'ondu na tũtikamwĩtĩkĩra ona angĩgeka atĩa mũrori kũrikanie gũkũ ũrerora nĩ kwa Mũrori TV kana gwa Chuma Moto TV kana gwa Kikuyu Star TV kana gwa Kikuyu Nation tondũ ithuothe tũkĩrĩ haha ũguo no tũrathiĩ na mbere na ndereti koguo angĩkorwo ndũrĩ ũrasubscribe rĩu subscribe rĩu nĩ ũkinyĩte handũ hega ũngĩsubscribe hinya ndagĩkĩona rĩu hinya hau ũguo nĩgetha andũ masubscribe by the nĩguo andũ by the nĩ marakena mũno nĩ marauga nĩ maranorwo he maũndũ matoĩ marathiĩ ũguo mohĩgĩte na nĩkĩo ithuĩ twĩ haha ũguo nĩ jukumu itũ gũtigĩrĩra atĩ Mũkenya agerĩ hau ũguo nĩagĩkorwo agĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na nja wa bũrũri na ithuĩ twĩtaga ma expert andũ arĩa makĩhũgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti na development ya bũrũri nĩguo magagĩkorwo magĩkũnora we wĩ hau nĩguo rĩrĩa gũgagĩkinya in future maybe gũthiĩ ta gĩthurano nĩ ũgagĩkorwo na ũgĩ ũcio na nĩ ũgakĩmenya harĩa ũkĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo ũkĩigĩrĩra mũtwe waku na nĩ ũgakĩmenya nĩ ũgagĩkorwo ũgĩtũma kũrĩa thingira-inĩ wa irĩgĩ koguo rĩ no tũragĩthiĩ na mbere na nĩ wega ũmarikanie ũhoro we mwega twĩnaguo wa Joe Parcel na nyambe ndĩmwĩre ciũria nyingĩ iria tũragia nĩ iria mũkorwo mũkĩũria comment section-inĩ koguo mũthiĩ na mbere na kũũria nĩ njũĩ hena maraigua kĩũria gĩakwa nĩ gĩacokio koguo nĩ arakĩonire nĩcio tũkorwo tũkĩũria no tũgĩthiĩ na mbere no nyende ndĩmũririkania ndĩmwĩre ũhoro wa andũ makĩũkaine ta Joe Parcels aya ĩno nĩ application ya gũtũma mĩrigo kana gwĩtia angĩkorwo rĩngĩ nĩ wenda kũgũra kĩndũ ta TV na wĩ kũndũ kũnene no wĩtie na ũkũreherwo nĩ andũ makĩũkaine ta Joe Parcels ĩna special services no ũrĩa requestaga ta Uber kana Bolt no request ambulance no request kĩndũ gĩtagwo ta hearse na nĩ ĩrakorwo ĩgĩka ũguo gũkũ Nairobi region Mombasa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na Joe Parcel maraiga matume watatumika na mũrigo waku nĩ ũgũkorwo wĩ safe na onawe angĩkorwo wĩ hau wĩna rĩngĩ nduthi yaku wĩna pick up yaku na nĩ nogete nĩ ingĩ nĩ gũtinda ũgĩetera customer ũkũ download app harĩa Play Store ĩtagwo Joe Parcel Riders app ũregister ũihũrie form ũtũme details ciaku na ũrĩtagĩrwo mũrigo nĩ customer ũrĩtagwo nĩ customer ũkamadelivera kũrĩa mothe marĩ thikũ ici gũtiratinda tũgĩetera wĩra nĩ ũka download application ũgeterwo wĩra andũ wawe gwetha wĩra no angĩkorwo we wĩkua cia taũni kana kuo kũrĩa guothe ũkuagĩra mĩrigo ona no register wĩ mũndũ wa magũrũ ona mũndũ wothe ũrenda gũkuĩrwo mũrigo nĩngĩ distance ya 500 meters gũcoka na thĩ no agakũ request through app nĩgetha ũgakorwo ũgĩka ũgĩmũtwarĩra mũrigo na mũrigo waku nawe ũrakuĩrwo rĩkorwo wĩ safe koguo nĩ wega download app ĩno nĩgetha ona no request mũndũ agokaga gũkuĩra na ũraigua mũndũ ũcio nĩ aramenyeka rĩu gũtirĩ gũtinda mũgĩteng'erania taũni ũrĩa nyonaga wanengera mũndũ mũrigo akahiũka ũmuohage mũkwa tondũ na wakĩmenya ũkĩmande ya mahiũkĩte thaa ici mũndũ ũcio egũkorwo na ũigĩrĩrĩki tondũ nĩ ũkorwo registered nora hena harĩa angĩkinyĩrwo na mũrigo waku ũrĩkorwo wĩ safe nginya angĩkorwo ũrareherwo na nduthi tondũ we ũrawona wega o ũrĩa ũroka in fact ona he kĩndũ gĩtagwo insurance mũrigo ũcio wĩ insurance thĩinĩ wa gathabarĩ kau rĩ nginya ũgũkinyĩre rĩ mũrigo ũcio nĩ insured koguo rĩ hauna wasiwasi koguo thiĩ thĩinĩ wa Google Play Store ũkorwo ũkĩdownload app ya Joe Parcels na maũndũ maku mothe rĩ magagĩkorwo makĩagĩrĩte no tũragĩthiĩ na mbere o ũguo tũkĩrĩkagĩrĩria na rĩu nĩ twagĩkorwo tũgĩtarĩrio mheshimiwa KK na wagĩkĩigua ũrĩa mheshimiwa Kijana Msafi agĩkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Waigũrũ gũkorwo matikĩrĩ na chance ĩyo hihi we woni waku rĩ nĩ ũrona tarĩ gũthakĩrwo magĩthakĩirwo nao na hihi kwa kahinda gaka onao makĩrĩ na machungu na mũndũ ũgwĩtwo president wa mbere reke nyambie na kuga William Ruto atũmĩrĩte ũndũ ũcio wĩtagwo divide and rule na ambĩrĩirio rĩrĩa oire gĩtĩ kĩu
Ũngĩririkana twambia siasa rĩrĩa moire gĩtĩ siasa icio ciambia nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na ũhoro wa the kingpin wa gũkũ Mount Kenya na nĩ kwarũirwo haro nene mũno na nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ etaga o mũndũ akamwĩra we nĩwe ndĩrenda ũgatuĩka wa gũbuata ndarĩkia gĩbindi gĩakwa gĩa president na mũndũ wa mbere ambire gwĩta nĩ Ndindi Nyoro na akĩmuonithia we nĩwe ndĩrenda ũgagĩtuĩka heir ndarĩkia term ciakwa igĩrĩ na Ndindi Nyoro nĩwonire gũkĩanjia gũtuĩka gũkĩgĩa na haro nene mũno nginya na Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũririkana nginya rĩrĩa moraga na ndege na gũkũ Rigathĩ igongona-inĩ maũndũ maya mothe ma haro wa Mount Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩ blame tigo President William Ruto tondũ rĩrĩa njiri kũmahũrithania he wabunge manjiri gũthiĩ mwena wao wa Ndindi Nyoro na ũngĩririkana nginya Senator Joe Nyoto nĩerĩte nginya Gachagua life mũndũ ũrĩa tũrenda agatuĩka wa gũbuata William Ruto no nĩ Ndindi Nyoro agĩcoka akĩambĩrĩria ũndũ ũcio na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa Kimani wa Icũng'wa nake akĩrwo we rĩu nĩwe tũrona nĩwe kingpin na Kimani wa Icũng'wa agĩũka gũkũ na akĩhangaicia mũndũ gwĩtwo Kimani wa Matangi mũno ena mbunge gũkũ akĩrwo rĩu we nĩwe kingpin na maũndũ ta macio kĩrĩa ekaga rĩ etaga o mũndũ akamwĩra nĩwe na arabu andũ aya nĩ mahetwo very busy offices matingĩagĩre na ihinda rĩao enyewe gũikara thĩ atĩ Ndindi Nyoro maikare na Kimani wa Icũng'wa na mũndũ gwĩtwo deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩkĩ Ndindi Nyoro nĩwe chairman of budget busy mũndũ gwĩtwo Kimani wa Icũng'wa nĩwe majority leader very busy mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩwe deputy president very busy koguo na mawĩra mao no mara interact na president koguo rĩrĩa president amwĩta Gachagua akamwĩra mũndũ ũyũ rĩ ndarandwara wega we nĩwe ndĩrona tarĩ wega atigĩrwo ũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtendete ũnene na nĩkĩo ũrona nginya mũndũ gwĩtwo Kang'ata mũndũ gwĩtwo Anne Waigũrũ magĩthakĩrwo kandi icio makĩrwo we nĩwe tũrenda ũtuĩke kĩ nĩwe tũrenda ũtuĩke deputy president na makaingĩra kandi-inĩ icio cia William Ruto koguo William Ruto nĩ amenyete ũndũ ũmwe andũ a gũkũ andũ aingĩ akamenya njĩra ĩrĩa kũmatũmĩra nayo nĩ kũmahenia ĩtagwo political conmanship akamĩtũmĩra na njĩra ĩyo ya kũmatrick agakwĩra okorwo nĩ ngũhete gĩtĩ gĩkĩ majority leader how comes I cannot make you my heir ndarĩkia term yakwa koguo divide and rule nĩ akoretwo akĩmĩtũmĩra mũno kwaca mũno mwena ũyũ wa Mount Kenya tondũ nĩ amenya nĩguo wĩna kura iria nyingĩ nĩguo ona rĩrĩa agoka gũkũ kũmwarĩria rĩ akamwĩra mimi uliona mahali niliongea kufukuza Rigathĩ wa Gachagua hakuna mahali mimi nilimfukuza watu walimfukuza ni hawa watu koguo ona hatirĩ no wonder atĩ nginya 2027 no akorwo agĩthia against andũ ta Ndindi Nyoro against Anne Waigũrũ kana arĩ othe makoretwo makĩnyita njĩra cia kũigata Rigathĩ wa Gachagua no rĩu andũ nĩ makĩũhĩgĩte ndũngĩtũrwo ũtũmĩrĩte tiriki mũgeciria andũ nĩ akĩgu nona no amĩtũmĩra rita rĩrĩ rĩa gwetha deputy president ahenia Irũngũ Kang'ata na ndaigua Irũngũ Kang'ata arĩ na party nene mũno kũrĩa Mũrang'a atĩ nĩ arathiĩ gũtuo rĩu kũnengerwo bendera ya bũrũri nĩ agĩte na party na ma MCA kũu na agagĩkorwo agĩtua atĩ tarĩ public participation no nĩ tũĩ nĩ gũcelebrate celebrataga ona nĩ etereire mũno akorwo akĩgwetwo koguo nĩ manyitaga guoko kũingatwo kwa Rigathĩ wa Gachagua nake Anne Waigũrũ nĩ ũraigua nginya nĩ agũrĩte nguo ona nĩ ndonete handũ practiceaga na tũmahũa neagwo nĩ mwana ũrĩa arĩoyaga agĩtuĩka deputy president ũrĩa makĩneagwo tũmahũa magĩkinya handũ nĩ ekaga practice icio na akahũrwo mbica thaka mũno very presidential na tũgakiuga no sawa na tũgagĩciona kũu online tondũ gwathake na mũndũ gwĩtwo William Ruto mathakĩire kandi rĩrĩa aya angĩ maratũmĩrwo gũthĩnja ũyũ arĩa angĩ nĩ kwĩharĩria makĩrwo nĩo makaneo gĩtĩ na tiga ũguo niĩ njiguaga ndaiguaga andũ a kũrĩa Bondera Ufa gwatuĩkaga atĩ o mathurĩte Anne Waigũrũ na magaikara makĩmũhũragĩra thimũ a Oscar Sudi wewe niwe unapewa mkubwa nimekuona yeye na niwe Oscar Sudi nĩ mũkorongi koguo rĩu Anne Waigũrũ werwo ũguo rĩ ona thimũ ya Gachagua rĩ akamĩkĩra airplane mode kana akamũhũra block ndangĩenda kwaria nake Irũngũ Kang'ata rĩ ahenirio na Raila nĩ Raila athiĩte nginya kwa Raila agaikara thĩ na Raila akanyua cai kerwo rĩu thirikari rĩu nĩwe we rĩu nĩwe mũndũ ũrĩa rĩu tuona agĩtuĩka deputy president nake no tondũ nĩ agĩtuĩkire busy na gũtungata andũ a Mũrang'a na nĩ amatungatĩte wega kaba kwaria ma agĩtuĩka
ndarona mathaa maguthi guikara thi na Rigathi wa Gachagua agakorwo we niona haria angigitirwo gite kinene hanini akona ni akuona mathaa macio na hau niho mahetia maria ningi manene mariho andu aria twathurire ni marara gukorwo me united na mungiaga gutuika united ta nyumba ni raithi muno gute utongoria na nikio urona utongoria witu ni urorire tondu atongoria aria twi nao ni maregire gutuika kindu kimwe ni maregire gutuika akwaria kiugo kimwe na aingi ao magituika akoroku a mbeca otongoria magituika so greedy makiaga gutuika atungati a Wanjikũ magituika o muno marathikiriria undu uria urama favor na igikiuga William Ruto kandi thaici ndikiuga ni thakite wega no kwa reciria ati njireo ni akahota kuona iyo 50+1 wakorwo kiretherwo ni kijana Msafi nigakorwo very hard for him. I think he has dug his own political grave na irima riu arathie ena andu aingi ona aria maramukunika irima riu ni aria aragurite nguga aragurire indo ciothe ciake cia kumuinukia na Rigathi wa Gachagua arohiga arona undu ucio uri ohana na nikio araugire tukire uguo ki tweterere he njira gutuonia na njira iria gutuonia andu agwitu Mount Kenya kana andu othe a bururi wothe wa Kenya ingimwira he is a truthful man na niyo njira tugukorwo tugithikiriria tondu utongoria ni gukorwo tugithikiriria mundu uri ugithikiriria mateta maitu niguo riria ahokerwo ni muingi indo iria turutaga thiini wa taxes agakorwo akihingia maundu maria akorwo agitwirira mwana na kijana Msafi riu tukirikireria fiu riu na no ni akwa agitwira ati mundu kiuge ni ta Rigathi wa Gachagua ni arigire ni akwa agituonia njira na kiri ona mundu ungi ukiuge ni ta uria wakiriho mugathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Uhuru nake mithire yake ri kurigana na uria nake arakira ri onake tukiuge ndarakiereka ona kwanja ndarenda maundu ma taru na gutire mundu uramenya kana ni ino ni acokire kuma na ku mabori ma na njarari kana guku kana ri ona ku ni akoretwo agikira muno hihi we ni abatie gukorwo agitema itemi hari siasa cia guku Mount Kenya guciria ni abatie gukorwo agitema itemi angikorwo no we ukiri na muthigi wa ruriri wa thamaki toria njira gukwira kahinda keho ni abatie gutema itemi na ukira gwake ni gukoretwo kuri na ciuria nyingi muno ona gukorwo andu ake aria kiama kia Jubilee no twake wana marakiaria na miario iria mararia ti miario irorano na andu a nyumba itu na miario iria andu ake mararia ti miario again irorano na Rigathi wa Gachagua koguo kwina dalili ironania njatukano iria yari ho gatagati ka Rigathi na Uhuru wa Kenyatta kuma ria Rigathi ahoire muhera iyo ni yagithengire na igithira na nikio kuona Rigathi na andu a Uhuru andu a Jubilee makoretwo makiaria kindu kimwe no wega we mwene ta muthamaki na ta mundu uria waheirwo muthigi ni amicoke kuria mukuru-ini wa Nyagathanga no ta ndakiria hand over uguo muthigi wake no uguo kirugamite ta muthamaki no wega ihinda ta riri ruri rwage maruragera maundu maritu ni wega kwiyumiria ona angikorwo ni twamukararirie miaka iri mithiru ri unake ni njui ena matu na maitho ni arona na akaigua andu a nyumba itu ni maherete na makona haria mahetirie mahitia na makaiga kaba mangi amuthikiriirie na makaiga hindi ngine makamuthikiriria koguo ngwiciria ona angikorwo we ni retired president hihi ringi ndakenda bana thirikari ri no wega kwiyumiria kwaria na andu a ruriri ri tikuga ni arahura thirikari na tikuga hena mundu ugukorwo akihitiria ni kahinda kege yumirie no angigikira biu o agikire wake ukiaria ri nyumba itu gutigwa kona vacuum agikiro biu akikire wake age ukiaria ri Rigathi wa Gachagua ri ndakiriho ona hagurwo giti-ini no ngana makimuragite no ngana makimuingite kanua so no tuguthie na mbere na kwaraniria no tuguthie na mbere na kumomboraizana no tuguthie na mbere na gubanga uteti tondu thaici kira kirathie na mbere bururi wa gema ni gwibanga turebanga uteti wa nyumba itu uria tukwenda wikare no uria tukwenda gutongorio miaka yukite ya itatu iroka 2027 actually so that is a mood kwibanga na kwaraniria na kumenya ni gacaka gutukagera uria tukwenda uteti witu wikare so President Uhuru wa Kenyatta muhuruku wira angikiaria no wega na tu expect akikoni akaria ndakaria mugaru no ria andu akirima mararia na kugikinya we ndakaria hiringi ni akirite ngoro kana akahuna maundu mote tina gathama bururi wa Kenya ringi agithii guika South Africa na nyumba yake ri hatiri handu hena thina ithu tungimuhoera uturo mwega uturo muraihu agena hinda rega ria gukena retirement yake na ithu tugithio na beno tati tondu riu gutikona vacuum na thi ndiragithira na maica no nginya magithie na mbere tondu tutingigituroro hau
Riu mundu uria wagirwo kuheana mwerekera wa guku Mount Kenya no. Mundu uria wagirwo kuheana mwerekera wa Mount Kenya ri ni mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua tondu niwe thaici ukoretwo wi politically active na thengia woguo nowe mundu uria uratwarana na uria maundu maragithie na mbere bũrũri wa Gema na ni wega njugi atiriri mbere-ini ni turonaga Rigathi tata kinyaneire no kiundu giki aragereirio ni kiratumire tuhingĩke maitho handu hanene muno tondu ndigũkũhenia hatirĩ kindu kingi kiratumire Rigathi aingatwo no tondu tu agukorwo spearhead maundu ma Mount Kenya o gukorwo akĩarĩria mũikari wa kĩrĩma na gukorwo akĩhunjia ũrũmwe na thayo wa kĩrĩma mau nĩmo maundu maria maratumire aingatwo ndũkahenio nĩ mundu gũtirĩ kindu kingi kiratumire Rigathi wa Gachagua aingatwo ni kwaria ũrũmwe wa kĩrĩma kuga tunyitanei tutikanahurunjwo nyũmba itũ na gũthie harĩa metha-inĩ kuga atiriri ni ithuĩ twaikire thirikari ino kura iria nyingĩ ni tuneo cia itũ maundu macio nĩ maratumire Rigathi wa Gachagua aingatwo na angĩkorwo araingatwo nĩ tondu wa gũtũtetera rĩ no ngĩtũngĩkiuga atĩ akĩmweheria gĩtĩ-inĩ rĩu gĩa gũkorwo no aratongoria rũrĩrĩ nĩ mĩkora ĩno ĩramũingatire nĩ mĩkora ĩno ĩtarenda nginya kwaria gĩkũyũ nĩguo ekenie rumbwa nĩ mĩkora ĩno ĩtarenda nginya kuonekana ĩgĩtetera maũndũ maitũ nĩguo ekenie mũthamaki wa rumbwa kũrĩa ĩyo nĩyo ruga atĩ tũngĩkĩhoka so there is no doubt it is very clear in our mind for as long as Uhuru wa Kenyatta nĩ aritaire siasa Rigathi wa Gachagua federa yake nĩyo igũrũ na nĩwe thaici wĩna mũthĩgi wa gũtongoria tũta rũrĩrĩ either thirikari-inĩ kana thirikari-inĩ ithuĩ tũtirenda kũmenya bata ĩmwe mundu ta Ndindi Nyoro angĩũka ige rĩu nĩyo mwerekera tũkũgerana rĩngĩ Ndindi Nyoro onake thaici tũtingĩmwĩhoka hĩndĩ ĩrĩa tũramũbatarĩte mũno arie nĩ arakirire ndanaria ndikanwanyita hĩndĩ ĩrĩa nyũmba ĩrabataraga mũndũ ũkũrũgama na mũrũgamo rĩ auge nĩ hatũrĩ rĩ ndanaria o ũguo arakirire rĩ athi na mbere na gũkirora ũguo kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na thenge igĩrĩ kana ndũrũme igĩrĩ thĩinĩ wa gĩcegũ bũrũri wa Gema ndũrũme ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩratũtongoria na ĩrĩa tũratambũra nĩ Rigathi wa Gachagua angĩkorwo Ndindi nĩ agatongoria no anga mĩaka ĩngĩ ĩroka angĩgethondeka na ikare ta mũtongoria na agena mĩrũgamo ta mũndũ ũngĩtongoria rũrĩrĩ no thaici no njuge thaici nĩ mũnini mũno aici nĩ ambĩonge thaici ndangĩrĩa mbembe nĩ egũkua nĩ ambĩonge thaici nĩ ambĩonge mũndũ ũrĩa wĩna stamina nĩ Rigathi wa Gachagua na nĩ wega nje rũrĩrĩ rwitũ ũcio nĩwe mũndũ ũronanirie no akue nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũronanirie ndangĩconoka nĩ tondũ wa gũkorwo akĩaria gĩkũyũ na ndangĩconoka nĩ gũkorwo akĩmũtetera nĩwe mũndũ ũronanirie atĩrĩrĩ kabaite cikare no okorwo ngũikara ũthamaki nĩ tondũ wa kwenda andũ aitũ rĩ wa kũhũra andũ aitũ rĩ ndigwĩtĩkĩra so ũcio nĩwe mũndũ ũronania ngĩkua nĩ rũrĩrĩ tũngĩkĩmwagara tũthiĩ kwĩ ũngĩ ũ kuri na andũ ta Senator Methu na mari arata muno amundu kiugene ta William Ruto ta Methu na matiuma Methu atũire State House kuma ona matũre mathiaga cai kũu na nĩ wari mũrata wa Ruto wa mbere rĩu icio nĩcio njamba andũ aitũ mabatie kũrora mũndũ wothe ũrakararirie William Ruto araiga niĩ ngũkua na andũ aitũ ũcio nĩwe mũtongoria na nĩguo Methu arekire Methu aragire milioni 10 na Methu ndakĩrĩ na mbeca icio nyingĩ ũtiganu wakwa nake nĩ mathaa ndakĩrĩ na mbeca icio nyingĩ no tũnyue cai mũkahoro ũmwe no araregire milioni 10 araiga ndekwendia rũrĩrĩ karũngo wa thang'wa na nũyũ na gatikĩrĩ mbeca tũgacagũraga oro ũguo tũkĩambu tũkaheaga kura oro ũguo na kwĩendera hatirĩ kĩndũ agĩtũneaga karũngo wa thang'wa araregire milioni 10 na nũyũ milioni 10 no imũthiũrũkie hĩndĩ ya campaign arahiregire araiga ndekwendia rũrĩrĩ wa mũcomba ngatha ya haha gĩthũngũri mũtumia ũcio nĩ mũtumia ngatha mũno mbere-inĩ twamũmĩstĩkaga no kĩhukanio gĩkĩ nĩ kĩratũmire tũmenye rĩrĩ confusion yethire tũmenye nĩ ya macebebo nĩ ya ngatha nĩ ya njamba cia rũrĩrĩ nĩ ya kunda ngũtũme nĩ ya komera nĩ ya takataka nĩ ya maiyũria ndua so mũndũ ũgĩtwo wa mũcomba onake nĩonanirie araregire mbia nĩ tondũ wa kwenda rũrĩrĩ ũguo nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua na andũ othe marũgamire nake maraiga matikwendia rũrĩrĩ mbeca kĩmera kĩngĩ nĩo tũngĩhoka no mĩkora yothe ĩragũrirwo tũtingĩmĩhoka na nĩyo ndakwĩra nĩ tũramahũrĩra nyũngũ na 2027 tukamaikia na kĩano gũtirĩ ũndũ tũkaria nao matambĩte gũtuĩka raia he maitũ matikamba gũka mambe matuĩke raia twambe tũmatunye bendera tũne andũ arĩa mena mĩtwe mĩega mangĩtongoria rũrĩrĩ rĩu twaragie nao matarĩ na bendera na ndĩrauga ũguo ndĩcuba ndĩrauga ũguo maigue tondũ ndamaikĩirie kũrĩ nao nĩ ndamainũkia noraiga ũguo wĩ mũtongoria wa kĩama kĩa New Gema exactly New Gema kĩama kĩiguĩtwo gũkũ mũno na kĩama kĩu ndũrĩ wa tũtarĩria wega haha nĩ kĩmwĩkaga
kiama kiu tuthiwe na biacara ngitwikaga tutetagira muikari wa bururi wa Gema kiria batie kuona thirikari-ini na ihoto ciake uthi na biacara ngitwikaga nayo kwaria tutegwitigira rohore waina maithe maitu hindi ya bara ya muthunguri aria metagwo maumau-ri roho cio riu niguo tuharukite nikio rona turaria tutegwitigira tukaiga ino niyo ma ni maheni mundu no join kujani mutaratara ni riku fata ndwaragia githweri mundu hota kuga gitunguru fata no hota kuga gitunguru no hota kuga Kamau na Njeri ri no kaiga rwiro coke mukaro ri no kauga itungati citu no nginya cingiara huka itethere ruriri ri ni uraqualify gutonya andu tutangienda thini wa group yo itu ni andu a muciarithanio aria ronia makigurwo na mbeca acio ni tutangienda koguo murora ituga haha uguo ni kwaraniria na gucanurana no wakigwa hakiri kiama kiu kiegema koguo we ukiri hau uguo no ugitua itua ria gugikorwo kima join na tukiarie mwari umwe ni political party kana ni it is a movement. It is not a a political party, it is a movement. New Gema Young Leaders Movement, it is a movement. Na movement ni kuga atiriri ni idea ya mwarahuko na mundu wothe wa ruriri rwa Gema ri hatari na mikana ni mwitikirie ukorwo agikatia akijoini tondu muoroto ni umwetu gutuika itungati cia ruriri rwitu tutetagira maundu mao na kihoto kiao thaisi mwina members taigana thaisi twina members kindu 30 no tuna representation thini wa county ciothe 10 cia Mount Kenya kuma Tharaka Nithi Meru Kirinyaga Embu Nyeri Laikipia Nyandarua Murang'a na Kiambu na Nairobi tuna representation na we niwe mutongoria wao ni chairman wao ni mahete hinya ucio na wathani na nikio njaragia itegwitigira tondu ingigitigira megugithie ku kio kiama giki ni kinene tondu chuma moto kurikana twana makava by the event ni fulani tukurehe nginya ciange officials ciange officials ciange twina secretary general twina organizing secretary ni turi national treasurer ni turi board ya advisory iria tongoragio ni muthuri tuhete gitio muno wa kuria Kiamba tumwitaga senior Kabata so ni turi nginya na athuri meho makoragwo me thini wa board ya advisory aria magitutaraga na ni turi na nginya thini arugamiriri atumia thini wa ikundi giki so ti arume atheri twina atumia na twina iretu tondu tutikire na njamba na gathani wa mucomba ti njamba kuna ona mutumia uguo ona ithu thini wa movement ino ya Gema twina atumia njamba atumia kuna atumia marugama mategwitigana makaria kihoto na ithu gutigiro turetigira tondu tutire thire bururi one witu maithe maitu ni maurugiriire uguo kwaria ma na gutetera gatiba na ihoto citu tutire mundu turaruma ni registered ni recognized ni recognized na nigutuika registered thank you koguo chuma moto ndio atatu guthie na mbere muno tondu tugire uhoro wigi uteti ona tungiarie thiku kana miaka igana tutingirikia koguo nikio tugumurehagira gatina gaka kau uguo twathio kahoro tuhaganiti uguo na ungira kwirorera ona ndereti icio ingi tugikoretwo nacio o channel ino uri hau uguo kienda ungithio uguo urorete cie hau uguo na oho no tugikoragwo nenda-ini ingi cio kinyaneta Facebook kuria TikTok kuu guothe tugikoragwo kuo angikorwo urerorera kwa Mururi TV ugithi kuria ona mwena wa Facebook ona kana TikTok kuu kuo angikorwo kwa Kiku Star TV TikTok Facebook kuu guothe Jumamoto TV TikTok Facebook mudogo to Kiku Nation TikTok Facebook na kuu guothe tugikoragwo muga follow nie ndiko X ndaigirite X tene muno mundu njigwa akiuga ni ako X ni uyu tondu ni wakimya de Gen Z yo X ri ni maragiti X ona de Gen Z na Instagram we ni uko Instagram ni ngoragwo we ni bati uingire Instagram no tondu ni nderu Instagram njigwa menda andu atheru andu atheru ukijira kana ngiagirwo kuingira Instagram na marori no maingire kuria gundu gwita Instagram ni ndaigira na post bize kagira like igire ugakiona kaba kuria ukimenyerete Facebook ndenda atongoria acimwa makoma kiugo horo nigetha tukorwo tugikirikiria show ya muthenya wa umuthi na angiko wina kiurio giothe niwe gogakiandika hau comment section ini nigetha tuka haha tukoririria na angiko ona andu ani marabatara support ona financial support ona tutiregete namba ciria cikoskiheanwo haha
taru yakwa niko nyandikite hau ya Krista na kwandikite hau aecimua mako makiheana namba bethe tondu hena andu maybe ona meja wa bururi kana guku bururi-ini maruga turaruta wira mwega na tokorwo he mundu angienda maybe go support in one or the other ona kana gukirugamirira show imwe in fact ni turihaga revenue ni turihaga transport ni wega no ngikowe hau no uge ni ngurugamirira show iyo ni ngwika ati no tukene muno tondu ringi no akimenya ni urathi gutuga gikaro ni kirona muthenya imwe ni turagitiriria guo koguo na ningi ona mundu hau na biacara ngera tukigwetere andu ndagika igiri ithatu hau uguo ona ngikona biacara yaku kana kindu ngienda tukihe mention no ne ukutungira ni ukuingira inbox na nigetha tukorwo tukiiguithania na namba icio no uhuthire ndenda tukorwo tukirikiriria wacimua mukuga horo na mukiheane namba cianyu cia thimu tondu njuru andu ani mekwambia ona njugu kimuikiria kindu ni thengio muno reke njuge o uguo njuge hamarĩtwo njĩtagwo Kiari Kenneth kana KK na nyumĩte mwena wa Kiambu kũndũ gũgwĩtwo Rari na reke njuge kamweke gaka kwĩra mwĩroreri gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta thayũ ona wona tukirĩte ti kuga nyũmba itũ twĩrĩ iguoya nĩ thayũ twendete na nĩ bũrũri ũyũ twendete ti kuga atĩ tũtingiumĩra na tuge atĩ nĩ twaregana na maũndũ macio thirikari ĩrarehe kwa bata ma kũingata Rigathĩ wa Gachagua no tũkona tũige thayũ tondu he harĩa ithuĩ tumagira na tukauga tutigũkuo wana tukaumĩra na tugaikia kura ũguo waigua Kijana Msafi auga ona mangĩtwĩkĩra thakame tũtarĩ tũtikamathura tũtigathura mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na arĩa othe marakorirwo makĩendia rũrĩrĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ngĩkaga maũndũ nĩ ngoragwo na gĩkundi gĩtagwo Matunda Mazuri na nĩ gĩkundi tũgĩkoragwo twĩ bũrũri mũgima nĩ gĩkundi twĩna andũ metagwo Climate Change Advocates tukoragwo tukihunjia maundu macio tukiruta arimi na maundu maingi na twina nginya mission ya go plant 1 billion fruit trees across Kenya ani tugithiete na mbere na mission iyo tondu tukikoretwo tukihanda miti 746,000 across Kenya kuringana ni tu collaborateaga muno na andu meta Karo ni ndu wa gukiruta the best seedling na gukorwo tukihanda muno tukoragwo tukisupport farmers tukisupport youth kugia na undu mangika through mentorship na maundu macio mothe na through farming kugo ni kaundu tugikorwo tugika kwa ihinda niguo tugikorwo tukirua na climate change tukirua na ng'aragu na tukirua na thina kugo mundu ungienda tukinyira kana mundu ungienda gutu support no nginyane na namba yako ya thimu niyo 0795 19 71 46 nisokera 0795 19 71 46 andikiririe na kuga eke tuthie na mbere kuhoera bururi uyu tuthie na mbere kuhoera thayo na tuthie na mbere ona kuhoera atongoria o mari oru tondu nio tukihetwo tondu mahoya manyu no magituma bururi uyu thie na mbere tondu ona aria twakiheire ite no ona uria maragika no tondu ni turi ahoi na ni twitikitie Ngai ni ndiretikia maundu mothe ni maguthie mathiete wega asante thank you Kijana Msafi yes nini mutongoria wa kiama kia New Gema Young Leaders Movement na njitagwo Isaac Mungai Kijana Msafi ungienda kwaranĩria nanie namba yakwa ni 0706227959 no huthire namba iyo wi kuria uri bũrũri wothe wa Gema angikorwo no wende gutu join kana kuingira thiini wa movement iyo itu no huthire namba iyo na muno njeririe andu ethi airetu anake in fact ona athuri na atumia angikorwo wi hau na ni uraigua ni wendaga kurugamirira haria uri no wende kwaria kihoto no wende gukorwo we ni uratetera andu aitu na njira ya kwaria uria kwagiriire utegwitigira ukiaria kihoto na gutetera maundu megie nyumba itu ni wega ukorwo ugitu join niguo movement ino ya Ararame ikorwo ina meri county ciothe cia Mugikuyu na bururi wothe wage mahandu waruma ungihuthira namba iyo ni ukunyita TikTok njitagwo Youth President Kijana Msafi Facebook getwo Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi na turaiga tuige thayo turute wira na kio twendane muno makiria niguo tuhote thu citu Ngai amurathime amuturie na amwende na amurerie mbura ya kirathimo sokera namba ya mwisho namba yakwa ndaiga ni 0706227959 yes thank you very much na ona ungikorwo ringi ndunanyita namba no ukorwo inbox hau no ukiurie namba o ire yothe ungikorwo kienda na ni gukorwo gikinyirwo ni ndeto iyo ni ndino rungi wa kuongerera tiga ukimwiririkania mugisubscribe riu ndamuririkania riu muico pio thiini wa video ino na ndimumenyithie ni taro karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV na tukiuma na mundu kiukene ta Kikuyu Nation TV tukiuma na mundu kiukene ta Kikuyu Star TV na tukiuma na mundu kiukene ta Jefferson kuma kwa Murori TV
iyo niyo TV kwanja bururi ni njuri mo miendete muno ni maandamano we ni ahotire gukinya haria Kikuyu Star mirwo ingirire JK yenda kunyitwo ndanyitirwo ici nä ingä akinyire biå na nä njä må rå TV na nä må kä mena å rä a må reha maå ndå maingä na nä tå kaiga nä ngatho nä tå kenagia må no nä gå thiä na mbere na gå tå nyitia tå rutaga wä ra twä hamwe twendanä te na nå guo bå rå ri wagå gå ikara wendanä te wetha wä kå kana wä kå nä å ndå ingä mwä ra nä tå tå rie wendani tondå wendani å kä rä te gå tonga na gå tirä kä ndå gä a bata ta thayå na å gima wa mwä rä ngagia må rathime må no nginya video-inä ä yo ä ngä yes nikiria mundu kigena ta DPP Mwaro nie na nie no kumucokeria ngatho ni undu wa gugikinya haha uguo na uria mugithiete na mbere guikorwo mugitunyitirira ngamuhoera Ngai wa muoyo athie na mbere guikorwo akimurathima ngina kahinda kau kangiri nie kuma kwa Kikuyu Star TV getwo DPP reke ni tuonane.